Part 1 mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho na niĩ njĩtagwo Baby Top. Wes nĩ ngatho na niĩ njĩtagwo Chef Gathemba the King Pin. Na ũmũthĩ nĩ National Lovers Day. Oh wow. National Lovers Day. Yaku. It is celebrated to celebrate your loved ones. Oh, the loved one, anyone. Yes. Let me take this opportunity to celebrate my cousin, Tagwa Mama Chris. Not that one. For love. For mapenzi. Yes, not that one. Not for family. Ruto birthday, ndingĩmwĩra happy birthday. Birthday nĩ ũkũmwĩra. National Lovers Day. Let's keep the theme faster as we go. Oh. Celebrate your love. Yeah, thank you, my love. I celebrate you wherever you are. I love you very much. Mention her name. Yes, thank you very much, my love. Etagwo Sweetie. Nĩ wanyonirie. We beat you at your own game. It is National Lovers Day. Anyway, Jackie Waride, I celebrate you today, my one and only Jackie. I've been forced by your people. Relatives. Na ngĩririkana o hau no gũkĩririkana father in law kũrĩa Girigiri. Na nĩ arathiĩ London. Nĩ arathiĩ? Eh. Wow, wow. Your dad. Yeah, my dad nĩ arathiĩ London. As you celebrate the daughter this Lovers Day, for sure. Yes. Today we celebrate a Lovers Day. Jackie Warren, I celebrate you today. We are going to take our dad to airport. Nĩ ngũkorwo ndĩ in charge ya mũkawa. Wa tranquil. Na matatu. Na matatu cia Triple S. I'll be there just to make sure everything well. Dad, you are away. Everything is fine. Aya, Stacy Digital. Celebrate your love. Thank you so much for this opportunity. Yes. But we try again next year. Thank you very much, Stacy. We take this opportunity to our mother of hens. Yes, please. Celebrate your love. 23rd of April, yes, this year. Yes. I celebrate Zadzi. Zadzi Owen. Zadzi who? Zadzi, my love. Uh-huh. Papa. Papa Godo. My king. Herod. My master. As you're sleeping. Yes. Oh, he is asleep. Wow. Yeah, he's rich. Uh-huh. Yeah, he's sleeping. Uh-huh. Yeah. His name? His babe. We call him, he loves babe. Uh-huh. Yeah. So what is in his identification names? He loves babe. Uh-huh. Yeah. His M-Pesa names. I celebrate you. Uh-huh. Yeah. Kindly, you have forced me. He doesn't have M-Pesa. As you're sleeping. Yes. In this chilly day. Yes. And mama is here. Uh-huh. And then you work later. Yes. All the best. Oh, aruta wĩra ũtukũ. Hinti. I celebrate you. Zadzi. So either nĩ ndagĩtarĩ. Daddy. Kana borithi. Kana arutaga mũkawa. Nĩ manager andũ. Papa. Paps. I celebrate you. Paps. Wauga aingĩra wĩra hwainĩ. Nĩ hĩndĩ okaga arĩ wocimani. Ah, thank you so much. Yes. Hey, mitambo-inĩ metereire mageca no mbere ĩyo tunachagua kikapu chap chap. Yes, na gũchagua kikapu chap chap nĩgetha wĩgĩre mbeca citigũkwamũra maũndũ-inĩ marĩa ũrenda gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. We are about to pay rent. We are about to return children to school. Children. Yes, children, yes, to school. Na ihenya oya thimũ yaku, hihinya star 466 hash. Yes. Star 466 hash. Nĩ ũkuona ikabu cigana? Ithathatũ. Cagũra kĩrĩa ũkwenda. O gĩkabũ kĩna mbeca gĩkuĩte. Kĩrĩa wacagũra kĩhota gũkorwo kĩna 300,000. Igue. 200,000. Igue. Kĩna mbeca ona nginya mita ĩrĩ o hau thĩinĩ. Yes. Hihinya star 466 hash ũcoke nĩ ũkuona pop up message ya M-Pesa, ĩkĩra pin yaku ũrengwo ciringi 50 wĩhotanĩre hau hau instantly. Instantly. Gwachagua kikapu star 466 hash. Tũkũrora macini itũ kana we nĩ wambĩte kũnyita mbeca ciaku nĩgetha tũkorwo tũthiĩte wega. Ĩĩ. Ũkĩrĩkia ũguo rĩu ithuĩ no gũgũtandĩkĩra thimũ. Nigetha tumenye kana mbeca nĩ ikinyire. Yes. We uhihinyĩte star 466 hash. Leta kazini yako tumwambie happy birthday. Kazini yangu anaitwa Violet Wambui. Yes, Vayo. Vayo, Violet kana mama Chris. Nĩ nyina wa Chris. Yes. Na kairĩtu getagwo Shiko. Arutaga wĩra gũkũ Nairobi CBD. All right. She's my first cousin. Yes. Yes. From your father's or from your mommy's? From my daddy's side. From your dad's side. Mamu wetagwo Winnie wa Njiko. Oh, ni sister your late father. Yes, sister nice. Babangu. Na Violet Wambui na ra celebrate birthday yake ũmũthĩ. Yes. Nĩ tũrĩa nini o makũrire Nairobi nĩ twakũrire gĩcagi. So tuoka gũkũ rĩ angĩkorwo he mũndũ aigana Stacy kũraiha, angĩkorwo he mũndũ warĩ mũthii nĩ Violet Wambui mama Chris. Tweciragia nĩwe wĩinĩte no nini. Atũ tweciragia nĩ agakũra na agĩe ciana. Nĩ kũhũra maica. Wambui orũraga mwacemanagia nake korogoco ũgĩthitũkĩra ũramũigua Westland. Athire ndunda acamaria na mũthuri akĩgathĩ kwa ichi akĩhorera CBD. Arĩmi, ũyũ nĩ ũhoro mwega kũrĩ inyuĩ nĩ tondũ One Acre Fund mena discount ya 40% off harĩ solar solutions na drying sheets. Ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kau ka mũingĩ. Ujanja nĩ kũhũthĩra Airtel Tubonge kũhũra thimũ na rĩu nĩ maikũrũkĩtie thogora wa weekly na monthly minutes. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Alright, tũgĩthiĩte wega na nĩ ndĩrenda ũkorwo rĩu tũkĩkũhe ndeto njega kuma kwa Blue Band. Gatheri ka Blue Band. Goka wega. Tũhĩndĩrĩ gacumbĩ kayo. Ũcoke rĩu wĩkĩre already ĩhiũ biũ. Wona rĩu hĩndĩ ĩno gĩtheri gĩkĩhiũ. Ĩ na nĩ ũgũikĩtie mĩtungo kũu. Na ndwekĩre thubu mũingĩ gacubu kau mbari. Ona ũtangĩkĩigua heho. Na rĩu we wendete Blue Band. Blue Band nĩ maratuĩkania Kenya yothe magĩkũrehera Blue Band na offer. Ũmũthĩ wathiĩ nduka-inĩ Blue Band kadogo ĩrĩa ũgũraga 20 shillings ũkũgũra 10 shillings. Blue Band margarine ĩrĩa ũgũraga 100 grams rĩu ũragũra 50 bob ũkahonokia 15 shillings. Blue Band spread ĩrĩa wendagĩrio 250 grams 140 shillings. Blue Band choco 250 grams urenderio na 140 bob. Peanut butter 200 grams 150 shillings. Blue Band instant porridge 50 bob. Offer ĩno nĩ ihinda inini wĩhĩke ingĩre nduka-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ũkonerere atĩ thogora icio na thogora cia offer tondũ no igua nĩ cia kahinda kanini. Ĩyo nĩ thogora wa offer nĩ kahinda kanini. Koguo wathiĩ nduka-inĩ ĩtĩkĩra kũgũra products kuma kwa Blue Band. Kayo kamboige Kameme FM, Nekolaito ne Kameme FM, mwena wa Nyeri na mwena wa Meru, Kameme FM, Kameme FM. Thank you so much. Nĩtũthiĩte wega na nĩndĩramenya Apostle Joyce always keeps time. Yes. She's one of my top guests arĩa maigaga mathaa. Arĩa othe mataigaga mathaa nĩ meyũĩ. Dr. Joyce rĩ. Apostle Dr. Joyce. Nĩaigaga mathaa. No mbere ĩyo no wega tũkĩoge na thabuni wa Jamaa bar soap. Yes, na thabuni wa Jamaa bar soap nĩ thabuni multi-purpose. Nĩ thabuni wa mahũthĩro mothe harĩa mũciĩ-inĩ. Kuma kũhũra nguo, gũthambia indo, gwĩthamba, gũthambia nyũmba. Nĩ thabuni multi-purpose. Wega wa thabuni ũyũ nĩ atĩ nĩ ũrĩ mũhũyũ mũingĩ. Yes. Ndwatũkangaga o ũguo. Nĩ wĩikaraga ihinda iraihu thabuni ũyũ. Na makĩria mũno thabuni ũyũ nĩ wakĩigua wĩna offer thaa ici. Oh yes. Cia back to school. Back to school offers cia nginyagia 30% kũrĩ supermarkets waingĩra Naivas, waingĩra Quickmart ũkore wa maitha kwanza harĩa Rwaka. Carrefour, Chandarana na rĩu mena offers icio cia nginyagia 30% na mena products ingĩ nyingĩ ta Jamaa cream 1 kg na 800 grams, mena Toss detergent. Unafunguaga Toss, nguo zako zinazonukia. 1 kg Prestige margarine 500 grams, 1 kg Nala instant noodles na over ici irathiĩ na mbere wĩhĩke tondũ nĩ waigua nĩ cia back to school. Rĩu after back to school sisi tunabaki huku tukisurvive. Jamaa ni ya jamii. Tucokererie na magego. Jordan Driving School Thika. Oka Jordan Driving School ofurithio na ngari citũ nyingĩ iria menyerere cia kĩrathi na cia kĩrĩu. Ũteithagĩrĩrio nĩ arutani aitũ a gĩthomo kĩa igũrũ ũtegũkũmwo, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre. Oho nĩ tũheanaga mathomo ma part time nĩguo gũkũhe kanya ga gwetha ũboco waku wa oro mũthenya. Wĩyandĩkithio ũmũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town, Kĩganjo, Kiambu, Keno, Makongeni na wĩteithie na wĩnyitĩre 30% discount. Thimũ itũ nĩ 0707 595 676 kana ũtũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan Driving School, the number one driving school in Kenya. Njĩra njega ya gũkinyũkia ikinya ũtũũro-inĩ nĩ kũigithia na bengi ya NCBA. NCBA nĩ ĩkoragwo na motungata maingĩ ma gũgũteithia mũtũũrĩre-inĩ. Kũmenya maingĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial star 811 star 614 hash. Na ndagĩka 30. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Jamaa. Jamaa nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩrario na thogora mwega. Thabuni wa Jamaa nĩ mwega mũno harĩ gũthambia indo, nguo, wĩra wa riko kana gũthambia kũndũ kũngĩ guothe tondũ nĩ multipurpose. Ũyũ nĩ thabuni wĩ mũhũyũ mũingĩ na nĩ ũmenyagĩrĩra moko maku. Thabuni wa Jamaa wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Jamaa ni ya jamii. Kotaraigua heho ĩno yarĩ mũru Kingpin. Oh, na ithuĩ tũkorirwo kue urara nĩ hakue. Ona ũrakĩruta kĩgĩmbĩ. Ndona nginya ndĩratoga kanua. Mũikari wa Limuru na matũũra marĩa marigicĩirie, twĩna ndĩti nawe gatatũ gaka. Ũkocemania na team Canjamũka na oho kundio mwago wa rwĩmbo Victoria. Kairĩtu tarũgama nĩkĩ gĩatũma ũthakare ũguo? No coke ũnengererio kĩgoco nĩ Shiro wa GP. Nĩ gatatũ gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Limuru o hau thoko-inĩ. Mwĩgarĩko wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ iharo-inĩ. Jita ahlan wa sahlan, no njĩtĩkĩrie kũmenyithia ũrĩa gũtariĩ kĩmathako narua narua. Njĩtagwo Super Sub Washington Gathikimundo aka Wakasungula. Kaka Samvu kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyaikuru, kaunti 32 mũciĩ wa Flamingo nĩaratwĩra atĩ kũu to nyoni thaka ciria-inĩ rĩa Nyaikuru no kagi kegarĩkĩtwo mĩthuĩ karega ndare. Muthikĩrĩria gathikania mathagu maku tũbũkania hamwe na mũnĩtũkinya mũciĩ wa Flamingo tũrũthĩrĩrie ũrĩa nyanake cirahĩmbire nyeki thĩinĩ wa gabira ga CS Moses Kuria Cup Tournament. Tũrarũthĩrĩria Zona 6 Rongai FC mararingirwo nĩ timu ya Kurusui South FC na bao 4-1. Bahati FC mararingwo bao 3 kwa mũtũngi nĩ timu ya Njoro FC. Gilgil FC maraguthwo nĩ Nakuru Town East na bao 3-1. Subuki FC mariganĩra kabati ya bao 1-1 na timu ya Molo FC. Mũthia timu ya Nakuru Town West FC mararingwo bao 2 kwa mũtũngi nĩ timu ya Kurusui North FC. Nĩguo maũndũ maragĩtĩria ngĩthiĩ na mbere kũribotera metha ya mũigũrũ kwa mathako bĩtĩkani cicigi-inĩ handũ-inĩ ha Kameme FM kuma gũkũ Nyaikuru kaunti namba 32 mũciĩ wa Flamingo taũni-inĩ ya Ngai. Njĩtĩkaga ndetwo Kaka Samdu nambari 7 Mugongoni. Nĩguo mũrũgamo wa mũigarĩko ũcio no ũrathiĩ na mbere kũigwo wega nĩ Kaka Samdu ũrĩa aratũterebera wothe haha. Muthikĩrĩria gathikĩria mathagu maku tũbũkanie hamwe na mũnĩtũkinya mũciĩ wa Flamingo na yo ngũmenyithia ũrĩa mũrũgamo wa rigi ũgĩtariĩ thĩinĩ wa gabira ga CS Moses Kuria Cup Tournament thĩinĩ wa Zona 6. Nakuru Town West nĩ matongoretie mena pointi 22 thĩinĩ wa game 9 iria mathakĩte matoretie game 8 makate game 1 mena bao 17 magabungwo bao 6 nĩ kuga atĩ mararambũrwo bao 11. Nakuru Town East nĩ namba 2 na pointi 20, Kurusui North namba 3 na pointi 19, Gilgil FC nĩ namba 4 na pointi 17. Arĩa maratũhingĩra tano bora nĩ Njoro FC mena pointi 16, na arĩa manyitĩte mũtiro nĩ Rongai FC arĩa mena pointi 4 mena namba 10. Mathakĩte game 9 magatoria game 1 makauma ndiro ya game 1 magatorio game 7 mabungĩte bao 9 magabungwo bao 22 nĩ kuga atĩ mararandũrwo thirĩ wa bao 22. Ngũririkania atĩ arĩa magũtoria kana arĩa magũqualify kũingĩra raundi ĩyo ĩngĩ nĩ arĩa magũka namba 1 na namba 2. Ũguo nĩguo maũndũ magĩtarĩ ngĩthiĩ na mbere kũribotera metha ya mũgũrũ kwa mathako mbĩtĩka cia handũ-inĩ ha Kameme FM kuma gũkũ Nyaikuru county namba 32 mũciĩ wa Flamingo taũni-inĩ ya Ngai. Njĩtĩkaga ndetwo kaka Sambu nambari 7 Nugengoni. Dawu kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua yaratũmenyithia ũrĩa mbĩtĩka ithiĩte na mbere na kwĩgarĩkwo matũra-inĩ maingĩ mwena wa Olkalau. Nam gũkũ ngucanio cia Olkalau Community Based Organization igĩthiĩ na mbere wikendi hĩtũku timu ya Jua Kali ĩraugithia mbura gũtandũka Green Valley na bao 5-0 Olympic ĩkĩhũmithia Amigos na bao 2-0 gũkũ Utagas ĩgĩtandũka Mugumo na bao 4-3 nayo ngucanio ya Olkalau Legends na timu ya Wazee ĩgĩtĩrio kĩharo-inĩ kĩa Polytechnic. Young Heroes ĩratũgithia mbura gũtandũka Palace na bao 2-0 Jamaa ĩkĩhũmithia Daba na bao 2-0 Tigers na Blackburn ĩgĩtigana na draw ya bao 2-2 nayo timu nditũ ya Huruma ĩkĩhũra timu ya Black Stars na bao 2-0. Gũkũ ngucanio cia MCA Honorable Isaac Kung'u wa Wanjiru ĩgĩthiĩ na mbere wikendi hĩtũku gũkũ timu ya Wanjohi Junior ngucanio na timu ya Kĩburuti ĩgĩcokerwo gũkũ Wanjohi Junior ĩrahũmithia Kĩburuti na bao 3-0. Ngĩribotera Kameme mathako ndĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kipipiri Nyandarua County. Njĩtagwo Dawu Jitaita. Ũguo nĩguo gũtariĩ kĩmwĩgarĩko. Njĩtagwo Super Sub Washington Gathukimundo aka Wakasungula Ita. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri 92.3 FM. Kameme kayo kamũingĩ. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kau kamũingĩ tũthiĩte wega na mathaa nĩ mega ũmũthĩ nĩ twaiga mathaa proper na niĩ njĩtagwo Baby Talk. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the King Ping. Nĩ ngatho kũrĩ we ũratũthikĩrĩria ona we wetereire magĩca ma mũtũrĩre. God bless you so much. Asante sana na arĩa maratũthikĩrĩria me kũndũ kwĩna mbura ĩthiĩte ũguo ĩgakĩra. Don't try to cross the river. Stop trying. Tiga gũcogotha maĩ. Kindly. Tiga gũcogotha maĩ. Tondũ mũiyũro wa maĩ ti mũthako. Kũrĩ andũ meihũragia makauga tũtũraga ũguo nĩ sawa last year this year. Tiga gũcogotha kĩguo koguo no wega ona ithuĩ tũkĩmenyerere. Ona ngari rĩ nĩ ũndũ ũrĩa mariganagĩrwo ona ngari ta rĩu ũngĩthiĩ Mombatha burũta rĩ nĩ andũ matihagwo burũta ĩkoragwo ĩ tube ĩ na mĩrukĩ ũguo ngari rĩ ĩragera maĩ-inĩ nĩ ĩhũthaga ĩgakuĩka nĩ maĩ raithi tondũ nĩ tube ĩna maĩ. Koguo tũmenyerere mũno makĩria tafadhali tũtige kwĩihũria. Na andũ arĩa njũĩ meihũragia mũno metagwo na no wega o nĩ mechanic ti matereba kanika meihũragia ĩ ndũnaigua magĩtwĩra nĩ arĩa maraikarĩte kũrĩa thutha. Nĩ ndihutagia nduthi matadira na ngari ci nini ũhutagia kĩbaba Range Rover Prado Lexus Vitz. Aca tũtihutaga Arion. Ndarenda ngari ĩratinda akĩoya njeki nĩgetha athiĩ rungu. Kau nengera ũrona ũrĩa arokire ira kuma Mathioya aria ũrĩa etagwo Kĩboi. Nengera Kĩboi. Nengera acio nĩo matindaga makĩingĩra mũndũ akĩhuhia rungu rwa ngari. Makanika nĩetĩi. Mama hapana. Na nani arahutia kuma rũcinĩ kĩroya ringi harĩa mbere nĩ njoki ekĩra nginya ngavana. Andonire ũngĩ aroria o hau mũtumia arete ngari ĩna ndoro no yambe ĩthambio. Munech, unaguzanga gani? Mercedes strictly. Utaguza Porsche? German machines. Nimefanya specification ya Mercedes. No kuwa mahali. Wakorwo na garage ingĩ kũndũ rĩu matoigaga. Nĩ oyaga nduthi. Agathiĩ akahutia Vences. Akahutia Alto. Toyota 100. Ndĩronire kaoto gaka ka taxi. Ĩĩ. Gaka kanini. Karora mahesabu gakainaina. Na ndereba Alto nĩ ndamũgeithia mũno. Ahutagia ciothe. Ah, nĩ ũgũtũma ngeithie. Ũhutagia irĩkũ? Ah, Mercedes. Da strictly. Twendaga ngari ici nene. BMW. Na okorwo rĩu tũthiĩte mũno tũthiaga marori ma Actros. No ti Kanta. Oh my God. Nĩ andũ ega koguo tũtikagerie kũgeria maĩ. Usicheze na maji. Usijaribu. Usijaribu, usijaribu. Don't try this at home. Matirĩ itherũ na Ngai makoragwo Ngai maũndũ ma Ngai ndũngĩhota kũmamenya reke ngwĩre. Tondũ ta rĩu ndũrĩ waigua Indian Ocean yunĩte. Tamaka. Na Tana River ciunĩte na gũkũ ciothe sabaki harĩ maĩ makoragwo ma fresh water na salty water. Harĩa maĩ ũtarageria. Harĩa sabaki harĩa mahũraga kũhũra na kũrĩa Malindi makĩingĩra Indian Ocean. Imagine. Na maĩ thaa ici tokorwo ona nĩ morire. Ũngĩthiĩ Mombatha thaa ici harĩa ta rĩu Pirates rĩ, maĩ hatirĩ. Nĩ morire. Nĩ mambire gũthiĩ icera marĩũka o hwaĩ-inĩ. Ngai nĩ wa maũndũ. Imagine. Na gũkũ mbura ĩraura thikũ igĩrĩ. I am telling you. Maĩ makambia gũtharia nyũmba. Matirĩ matirĩ una. Ona matiũĩ. Ni mambire gũthiĩ itarudi baadaye na inakuja na hasira. Na inakuja jioni nyinyi wote mtatoka kwa bichi. Na koguo rĩu ona ithuĩ tũmenye maya megwitũ makĩrĩ na hasira maũndũ magakorwo mahiana ũguo. How are you? Very well. Hey. Ngwire thibindi ĩrĩa ũratũtwara. Are you gonna keep to the pace? Of course, yes. Ndũkahiane mũndũ ũyũ witũ ũteng'eraga. Aretagwo atĩa? Omanyara. Nĩ arahũma. Nĩ ndingĩtĩkĩra kũhũma. No nginya akorwo nĩ anyuire okra water. Aroka nginya aramba 10. Ndagũthaitha. Ona mũndũ ũyũ gwĩtwo Erio ndingĩigua nĩ athiaga ũguo akahoma Kipchoge. We. Man is not limited. No waigire ũguo. Hey, ũraigĩrĩra nginya tũkamaka. No nginya tondũ rĩrĩ raundi ĩno ndwamenya kĩmera nĩ gĩcenjetie we. Kĩmera nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ndũgagĩthiĩ handũ ningĩ wanjĩrĩrie ũkĩinamĩrĩra ningĩ. We mwerũ nĩ mwega we. Ndagũthaitha. Guo ndaiguaga wamũkĩra witũ makiuga. Wĩ cama ĩ. Na rĩu ndiguaga makiuga. Nĩ ũthiaga ũguo. No ta rĩrĩ ũngĩgũra thaburia njerũ rĩ wendaga kũruga nayo. Wendaga kũruga nayo. Ũgacoka ũkamĩthambia okorwo nĩ hano ĩrĩa ndĩrarugaga nayo. Ũgacokerera ĩrĩa nyũngũ. Wacokerera kanyũngũ. Good morning. Good morning. Uko salama? Niko salama. Na Ngai nĩ akũmenyereire? O wega, o wega. Ona gũkũ Ngai atũmenyereire na tũkamuona na maitho. Amen. Agatuhitha niguo niguo agatwendera thikiriria aitu. Yes. Na he mwithikiriria nguonete arenda tumuteithie kuhoya thakame gwitia thakame. Jacinta angikorwo no repost message yaku ni ora ni tukumwitiria thakame no Ngai ni atwikite wega ndigwite muthikiriria witu wina kana co. Yes. Geithia muthikiriria. Thank you muno na itanageithia muthikiriria he muthuri undumire ngeithi ciaku e kuria maragwetagwo na ni mukurino. Yes. Etagwo Julius Njogu Njuguna. Njogu ni ndageithika na njira mena murata wao ndiũ kana ni relative kana ni wao muthuri wakuire o mweri 4 na ndari athikwo. Oh no. Tondu KU ni maregire na mwiri wake. Oh ni biru. Ni biru ya almost 1 million. Oh no. Etagwo Elijah Duati Mwangi. Akomete KU agikua riu mageretie kwirutitania gutiri undu haroka. Oh no. Iri wa kuria maragwa. Riu akinjira ungeithiria baby top no ukimwira ucio niguo thina uria twinaguo mwiri ukomete KU na ni twaumirwo ni tondu wa bill ya 1 million. Tukugeri gwiciria no tu tungi approach. At least. Arima. Na arima. Oima. Oi, mundu akuite mweri 4 na riu twe mweri ki? Mweri actually on the 23rd. 23rd. Close to a month. Close to a month. Ngai ni agwika undu. Ngai ni agwika undu. Oh yes. Yes. Karibu sana. Thank you muno na ndikeithia muthikiriria wothe wa Kameme. Nginya Ciro wa Uhuru Market ni aranjira eon. E mitambo-ini. E mitambo-ini. Yes. Na andu othe a Uhuru Market me mitambo-ini. Thank you. Wothe wi Kenya, wothe wi nja ya Kenya. Ngai wa muoyo amurathime. Ni Nĩ inyuĩ anene aitũ. Of course. Inyuĩ Awa nĩ mabosi. Acio nĩo matũhete wĩra. Oh yes. Ngai wa muoya marathime. Na nĩ tũmacokagĩria ngatho. Yes. And we genuinely pray for our listeners. Very true. Na ũrĩa hau tondũ nĩ ndĩramenya ũrenda kũnjĩra mageca makirĩire kũ. Jacinta Nyambura aranjĩra, hi baby top. Yes. Kindly we need urgent blood donation. Pale St. Teresia Kiambu Road, harĩa Kiambu Road Thĩndĩgua. Yes. Patient name etagwo Richard Iburu. Please save a life indeed. Mũndũ wothe ũngĩhota gũkorwo agĩteithĩrĩria nĩ ũngĩatwĩra nĩ blood group ĩrĩkũ. Ĩrĩkũ. Ya blood group ĩrĩkũ Jacinta. Yes. Richard Iburu akomete kũu St. Teresia Kiambu Road harĩa Thĩndĩgua. Yes. Ũngĩtwĩra blood group nĩ ĩrĩkũ, ithuĩ tũtigũkũnũha. Yes. Tondũ nĩkĩo Ngai atũhete platform ĩno tũgateithagia. Nĩguo tũgateithagia. Ningĩaga gwĩtĩ gũkĩtangatha thakame rĩ. Yes. Ona to gũkĩrigwo Ngai akĩnjigĩte handũ te wĩra ũrĩkũ. Exactly. I'm as good as cabbage. Oh my God. You better go home. Yeah. But nake Ngai tondũ nĩ mwega nĩ akũhete ngoro rĩ. Ndĩrakenire mũno nĩ kairĩtu karĩa gaku. Oh, gacoki gakwa. Maũndũ makwa mathiĩte wega ĩ. Na nĩ kairĩtu kau no kerwo nĩ gaku. Oi, gacoki gakwa maũndũ maitũ mũthikĩrĩria ciake ndiaragia. Jehova tatiga kwenda kũnjoki mwana ũcio tũtikarĩre. Mũthikĩrĩria that ka girl. Mũthikĩrĩria nĩ mũndũ wa bata mũno. Ũrona ka mũndũ genuine, mũndũ ũraria very innocent, ndarĩ ũndũ ũngĩ atigĩtie. Rĩu ona ndĩroririe atĩrĩrĩ, ge TikTok. TikTok mwana ũcio rĩ. Maka nĩ mũndũ ũrahingũrire. Oh God. Akathũkũme nako tu. Jesus Christ. No ndakamake. Ta rĩu niĩ njĩragwo, ah mazina ũcinanga ũkipop TikTok. TikTok. Kakiuga haithuru reke magĩkĩre. No aitũ. Nĩ nyona kairĩtu kangĩ ũkiuma getagwo Melissa. Gakoragwo gaf. I am telling you. Gakoragwo nawe ũguo. Nĩgũkĩra yanjia kũrĩhwo rĩ. Kaganjikagia agatũ. At least agatũĩndiria thũmi. Nima. Very good. Yes. Nĩ andũ ega. Nĩguo. They put good content. Very very true. Rĩu tondũ nĩ makiugire we wakahare tondũ nĩ waremirwo nĩ kũingĩra TikTok rĩ. Waingĩra nĩ tũkacokia gumboots. So you keep doing good job. Exactly. Ũrenda tũthi kũ ũmũthĩ? Ũmũthĩ ndĩrenda rĩrĩ twarie maũndũ general. Yes. Tondũ andũ nĩ makoretwo na ũhinga mũingĩ mũno. Jacinta amesema blood group A minus ama O positive. A negative. Niko hapo. O utaenda hapo. A negative O, A negative O negative. A negative O negative. Niĩ ndĩ wa A positive. Ah. Yes. Niĩ ndĩ wa B positive. Ah. Niĩ ndĩ wa A positive. Ndĩ wa B positive. Kana ndiramenya. By the way, no tũtimenyaga blood group. Ndathimĩtwo ngĩgĩa mwana mĩaka 12. No ndĩreciria ndĩ hau ũguo. Ngoragwo hau ũguo status. Ĩno nĩ yarega kũruta. Ndĩreciria ama B positive kana B negative. No we hau ũguo. Hau ũguo. Ama B positive actually ndona email. B plus. Wow. Koguo ũcio arenda A negative O negative nĩ ũkũgerera hau. Atũrenda tũthi kũ generally. Niĩ ndĩrenda twarĩrie rĩrĩ. Andũ arĩa makunyanagĩra andũ. Aha. No ing'ĩrĩ atĩ mũndũ aracema baby top amũkunyanĩre. Angĩrotindirũka mũno. Angĩrohĩa nda. Ndĩrathomire mandĩko. Angĩrotindirũka mũno mũno kwanja. Tũrathomeirwo mandĩko nĩ reverend wĩtagwo Reverend Mũtheo ũkoragwo kũrĩa wa Ngigĩ na kanitha wa Covenant. Aratwĩra andũ ta acio rĩ, Bibilia yugaga maroheo nda cikũhuna na nyondo cikwaga iria. Amen. Arĩa makunyanagĩra andũ, arĩa maroraga marageria njĩra ciaku maraita kĩndũ maguta ũtindirũke. Maguta nĩgetha ũtindirũke. You see, na maũndũ maya baby top wa magũkunyanĩra mekuo arata nginya mawĩra-inĩ nginya mabiacara-inĩ family-inĩ na twakinya kanitha-inĩ hau nĩho number 1. Andũ arĩa makunyanagĩra andũ, andũ arĩa makoragwo na ũhinga, hypocrisy, ũhinga mũru mũno, atĩ nĩ mũgũtheka na mũndũ na athuri na atumia nĩ marakunyana magakunyana kunyanĩra. You see, mũndũ aragũthekia ta Judas no nĩ aramenya atĩrĩrĩ atĩ gakisi kau arakũhe rĩ kau nĩ gakuga nĩ mũndũ nĩ ũyũ nĩ gũkũneana, nĩ gũkũneana. That is the word. You see, andũ matige kũneana arĩa angĩ tondũ mũndũ arathimwo nĩ Ngai baby top, reke tũgetĩkĩra. Na he mũndũ ũranjĩririe atĩrĩrĩ, Ngai gũtirĩ mũndũ mwĩtaga guka. Aca. Ithuothe tũrĩ ake. Ndangĩmakio nĩ ũrĩa ũngĩthaka na Ngai ta kaguka gake. Nĩ tũguka nĩ tũmemagio. Ona rĩrĩa rĩrĩa thikĩrĩria Ngai ndatwĩtaga ex tũngĩthiĩ ũguo tũtindirũke tũriganĩrwo nĩ kũmũhoya. Nĩ gũtwenda twendaga makĩria. Nĩ gũtwenda twendaga makĩria. Hakuna ex wa God. Hakuna ex wa God. Koguo rĩu gũtirĩ gacũcũ ka Ngai. Gũtirĩ gacũcũ. I love that. Ngai nĩ witũ ithuothe. Rĩu aranjĩra atĩrĩ, niĩ ingĩmakio no mũndũ ũrĩa ũngĩta Ngai guka. Tondũ ũngĩkiuga wathiĩ kwa guka guo rĩ, guka nĩ atũnagia ciana. But ithu Ngai nĩ witũ ithuothe. Koguo we wamenya mũndũ harĩa arateithĩkĩra rĩ, tiga gũthiĩ kũmunjugĩra maĩ. Reke mũndũ ũcio anyue maĩ anyotoke. Tiga kũmuoera ithitũ. Tiga kũmuoera ithitũ. Tiga kũmũcambia. Tiga kũmũcambia. Tiga kũmũkunyanĩra, kũmwanĩka. Na ithuĩ rĩ, tũnyihie kanua kidogo. Tũrenge. Tũrengarenge. Tũrenge mwaki wa kanua. Tondũ rĩrĩ, andũ aingĩ Baby Top, mũndũ arathiĩ agakora kairĩ Stacy, agakora Apostle, ũkamwĩra nĩ ma nĩ ndĩrarĩire gĩtenda. You see, nĩ ma hena kĩmũndũ kĩranjĩria nĩ kĩrenda kũhikia. Ekũrara agĩthiĩ ũtukũ gũgũkunyanĩra. You see, ta ka video kangĩ ndĩronire kandĩke andũ mara tũtũ twa TikTok. Mũirĩtu akahũrĩra mũndũrũme thimũ akamwĩra rĩu rĩ, ĩ nĩ ũĩ mũkagu ũcio ũrenda kũhikia nĩ mũrogi. Nake aramwĩra niĩ ndĩratũra njethaga mũrogi. Mũndũrũme aramwĩrire nĩ hĩndĩ ndacemania na kĩrĩa ndũraga njethaga. You see, andũ matige gũkunyanĩra. Nĩ ũiru. By the way, na nĩguo Bibilia yugaga. Nĩ ũiru. Ũhinga nĩ ũrĩ ũiru mũingĩ mũno. Ũhinga nĩ ũrĩ ũiru ũtarĩ gĩthimi. Na nĩwe mũndũ wa ũiru koragwo atigĩtie hanini atuĩke mũrogi. Ĩyo nĩyo last stage ya gũtuĩka mũrogi. Na rĩu andũ acio a ũiru ndĩraigua nĩ marathiĩ nginya kwa rogi. Ĩni. Kingpin nĩ athire mũno nĩ akinyakinyĩrwo tũmaguta. Nĩ akinyakinyĩrwo. Ndagĩthire mũno. Ekĩrĩrwo gavana. Menyihio speed ĩkĩrwo 20. Ĩkĩrwo 10. Na nĩ arata. Na nĩ arata Baby Top. Arata. Arĩa tũrĩaga nao. Arĩa ndona kaũndũ. Arĩa ndaigua kaũndũ. Mũndũ wĩhumbĩrĩte nake mũrĩngĩti. Mũrĩngĩti ũmwe. You see, rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩwe wĩhokete mũno mũno. Kumbe reke ngwĩre tũkomaga na Judas, tũgatinda na Judas, tũkaruta wĩra na majudas, tũkabanya biacara na majudas, tũgaciarana na majudas, tũgaciaranĩrwo na Judas. Tongĩnjĩrĩga kũigua kiuga nĩ wĩ mwanake ũcio ũrarĩkire university nĩ wakwa. Mwanake wa Apostle nĩ wakwa. No rĩu arora ũkarigwo atĩrĩrĩ, karĩ waku rĩtwa. You see, marenda no nĩ kũrigwo marigagwo atĩrĩrĩ, wakĩrire atĩa? Nake mũini wa rwĩmbo araina atĩrĩrĩ, atĩ marĩũranagia wakinyire hau atĩa na mationaga. Ũgĩkinyũkia. Magĩkũngraũndĩte. Ũiguage mũndũ ekũria unaenda wapi leo manzi, si ukuje tupatane. No rĩu ĩndĩ we na gathitũ arathirie araheo, etereire ũgĩthiĩ gũtua mata ekĩre kanyamũ cai-inĩ waku. Kangĩromũcokerera. Kangĩromũcokerera. Acio nĩo marerwo nĩ ibuku rĩa Hosea atĩ marogĩa nda. Yes, marogĩa nda itagakua ihu. Na nyondo ciao Baby Top cirothata cirwaga iria rĩa kũnyua. You see, tondũ kinya Jesu Kristo nĩ ametire hinga ici mũnyendaga na mĩromo. Andũ matuĩkĩte mena ũhinga mũingĩ mũno. Na ũndũ ũrĩa wa magegania, ũhinga ũrĩa wĩkuo Baby Top ti wa neighbor, ti wa mũndũ wĩna kũu. Nĩ aya magũthiũrũrũkĩirie. Hapa. Kikulacho kinguoni mwako. Kikulacho kinguoni mwako. Nĩ aya ũheaga kawĩra. One. Makarĩa makaihũria matatha rĩu makũnine. Makũnine. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ arariganĩrwo atĩrĩrĩ, ũhe nyoka matumbĩ ĩrĩa ĩkũrĩe. Ndagũthaitha. Nĩ ũgathiĩ ũkanyita kamũrũthi na kũu ũgĩciragia atĩrĩrĩ, nĩ kagui. Kagui. Ũgakahe iria, ũgakahe iria. No matatha. Na mĩkorogo ĩrĩa yatigara. Ũgacoka ũgagetaga rĩrĩ. Ciĩtagwo atĩa marĩtwa maya maheagwo ngui? Tommy, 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 you see Bosco. Ũkamahe marĩtwa mau. Gakũrĩe. Gakũrĩe. Mũthenya ũmwe gakakũraramĩra. Ũrigwo atĩrĩrĩ, gaka no gatomi karĩa heaga iria. Gaka no gatomi karia nyinũkagĩria mahĩndĩ. Gaka no karia ndĩrathambirie. Nginya ona aruti a wĩra Baby Top. Ũgakorwo wĩna kakambuni gaku ũrakĩruta tũ side hustle twaku. No arĩa wandĩkĩte haha rĩ ground rĩ matũraga magũciragĩra. Matũraga magũciragĩra ũrĩa mangĩkũnina. Makona nĩ ũtheremire mũno. Nĩ ũthire mũno. Ai nĩ ũkinyũkirie biũ. Kĩngĩ indo gĩthire mũno. Nĩ ũkinyũkirie mũno. Tũnyihanyihĩrie gatogo. Ũiru. Ũiru. You see, na ndũmateithagia by the way. Tondũ mũndũ ũrĩa Ngai arathimĩte. Ona mangĩũka handũ tũrathomire maandĩko Sunday. Tũrerwo atĩ andũ makĩria ya 40 mendaga kũraga Paul. Nĩ icio nĩ ibuku rĩa Atũmwo 23 kuma hau 11 kũharũrũka. Na hau tiho tũgũthoma ũmũthĩ. Atĩ andũ makĩria ya 40 makĩhinga kũrĩa na kũnyua Baby Top. Makiuga nĩ marenda kũraga Paũlo. Magĩcoka magĩthiĩ kũrĩ mũnene. Makĩmwĩra twĩtĩre Paũlo. Ũmũhenie atĩ oke akũnengere ũũgĩ ũrĩa naguo. Agĩũka tũmũnyite tũmũrage. No Ngai nĩ mwega gwĩkorwo na kĩmwana gĩa sister yake gĩkĩigua gĩgĩthiĩ gĩkĩribota ũhoro ũcio. Njĩraga andũ mũbangagĩra nduma-inĩ tondũ ũrĩa mũrabangira ndarĩ ho. No ma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ Ngai ndarĩ mũndũ etaga kaguka. Ngai ndarĩ cũcũ wa mũndũ. Apana. Ngai nĩ witũ ithuothe. Roho wa Ngai akoragwo hau. Rĩrĩa ũrabangira mũndũ maũndũ moru o nĩgetha wone mũtũrĩre wa mũndũ ũcio nĩ wathiriba, o nĩgetha wone mũndũ ũcio nĩ akorogocokana, ũkamũrehere mageca atararĩ namo, ũikare ũĩ nĩ kũrĩ Ngai ugaga it will not happen. Nyitĩrĩra hau tondũ tũgũcokereria na ibuku harĩa ũgũtũthomera Bibilia nĩgetha tũthiĩ na mbere. Thirikari ya Murang'a nĩ kũmenyithia arĩmi a iria na maembe arĩa matoire Mkulima Card tarĩki 26 mweri ũyũ tũrĩ magekinyia ceceni kũrĩa meyandĩkithĩirie nĩgetha manengererio kandi icio. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Majama! Haya, nĩkĩ ũyũ? Nĩwona ũyũ? Komandĩkĩte jamaa wocimeni tondũ wa riko jamaa, bafu jamaa, nguo jamaa, o harĩa waingĩra no jamaa. Hũthĩra thabuni wa jamaa mahinda mothe. Jamaa nĩ itũ ĩkuo mũno. Isuzu makinyitanĩra na bengi ya Cooperative marenda kũrutithania wĩra nawe mũhũri biacara nĩguo ũhote kũgũra Isuzu NQR kana ngari o yothe ya Isuzu. Ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Thank you so much. Tuthiete wega guku ni gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ tugithi na mbere na gucanjamuka twina Apostle Joyce no mbere yacokete no ngũrĩha biru ĩngĩ o ya ndagĩka ĩmwe nĩgetha mathaa maitũ maiganane. Kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka Cheza Sita. Twĩra mani, nĩũtũrire mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We ũrauga atĩa we? Ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo ũhotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ũcio akĩrĩ ũhoro mwega biũ kwagĩra o rĩmwe. Ĩni, thaka Cheza Sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ, tũma kiugo Kameme kũrĩ SMS 24224. Ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau hau. Over 18 only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Majama! Haya, nĩkĩ ũyũ? Nĩwona ũyũ? Komandĩkĩte jamaa wocimeni tondũ wa riko jamaa, bafu jamaa, nguo jamaa, o harĩa waingĩra no jamaa. Hũthĩra thabuni wa jamaa mahinda mothe. Jamaa nĩ itũ ĩkuo mũno. Je, wewe ni mkulima wa kahawa ama member wa Cooperative Society ya Kahawa? Access amazing loans to boost your coffee farming na KCB. Coffee farmers can now access unsecured loans of up to 3 million Kenya shillings and secured loans of above 3 million. And cooperative societies can access loans of up to 250 million, payable in 60 months. The time is now. Get access to KCB Mavuno Coffee Loans today. Mavuno Kemkem na KCB. Simply visit your nearest KCB branch to apply today. KCB Bank. For people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 57. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality. Nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩtagwo Confederation of Tourism and Hospitality CTH. Rũrũ nĩruo rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary art, pastry and baking na tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888 na no tũcerere Cascade Plaza, Thika. Right, nĩ twacokereria wega nĩ ngatho tũrĩ harĩa ha ũhinga. Yes. Andũ a Wĩiru. Andũ a Wĩiru. You see, ũkarigwo atĩrĩrĩ Baby Top. Yes. Rĩu tondũ nĩ wathiĩ mũno kana apostle nĩ athire mũno nĩ mamũiguire Kameme rĩ, thĩna wao nĩ ũrĩkũ? Icinda yao nĩ nini? Na maandĩko moigaga Ngai nĩwe mũgai, nĩwe ũtũgayagĩra. Koguo we wona mũndũ ena mathagu akĩũmbũka rĩ, tigana nake. Nĩ Ngai ũratũma mũndũ ombũke. Ngai nĩwe mũgai. Yes, sorry. Okorwo we nĩ gũtembea ũratembea rĩ, tembea na Ngai. Okorwo we nĩ gũkuruma ũrakuruma rĩ, kuruma na Ngai. Ngai nĩwe mũgai. Ngai nĩwe mũgai. Nĩwe ũmenyaga atĩrĩrĩ, Baby Top ngũmũ position haha, Gathemba ndĩmũige haha, Apostle ndĩmũige haha, ũrĩa ũngĩ ndĩmũige haha. No rĩu andũ nĩ matuĩkĩte mena ũhinga mũingĩ mũno. Mũno. Kwanja ahiki aya gũteo mena thĩna mũingĩ mũno. Wateo nĩ mũndũ ndũrenda kuona agĩtherema. Ukarigagwo ngomeo tehuthagira mĩtĩ ũkamũigua nĩ ateng'era kwa rĩrĩ kwoganga ũrĩa ũngĩ nake ateana nĩ ndarenda kuona mũhiki ũcio nĩ atheremire ũtuĩka ũcio atũraga nĩ aigirwo onake ndaigane ndaigane ndatuĩke ũmwe wa kũigana. Andũ nĩ meherie ũhinga thĩinĩ wao, andũ nĩ meherie rĩrĩ gũkunyanĩra. Yes, atige andũ matige gũcinĩrĩra mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ tondũ kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 9 Baby Top rĩ, na tio tũgũthoma haha nĩ kiugo gĩoka rĩ. Hosea 9:14 yugaga atĩrĩrĩ, ingĩgĩkũria wĩke andũ aya atĩa hihi, tua atumia ao thata nacio nyondo ciao ciagithie iria. Yani hinga ici ingĩgũkũria ũciĩke atĩa, reke matuĩke thata na thata to mũtumia ona arũme thikũ ici nĩ marabangĩra andũ maũndũ moru atĩ mũkĩruta kabiacara na mũndũ ndarenda kuona customer iroingĩ gwaku. You see, ũkaga gwaku biacara ũgakorwo ũigĩirwo maciringi tondũ nĩ makĩrehiriaga ngo ũtukũ makoiga we ũgũtinda ũkĩoya maciringi ũmũthĩ nao matinde makĩhutia noti tondũ nĩoa na Ngai ti guka wa mũndũ. Mungu hapana babu ya mutu. Ngai nĩ witũ ithuothe. Ngai nĩ witũ ithuothe. Wathiĩ ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Matthew, you see, ũkarora ũkona andũ mena ũhinga mũingĩ mũno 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 mũno. Arata gũkunyanĩra, ũiguaga Baby Top ako wapi leo, sijamsikia Kameme. Ameenda kutoa mimba. Wewe huoni vile anakaa siku hizi. Apostle amenona kwani ako na mimba. Na venye ni mzee. Na venye ni mzee. Na wagura arakĩgĩire na sigiste. Na ndigĩkinyĩtie. Ati unaona anakaaje siku hizi? Unaona vile anakaa siku hizi. Hata akai vizuri kuliko zamani. Hata akai vizuri kuliko zamani. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, opinion ya andũ ĩrokĩra kũ? Apostle amenona siku hizi, hata tunamuona na pete ingine haiko hakuwa nayo. Kabla ni mzee wa wenyewe. Ramakaji ama amewekwa. Na ni arata. Ni arata. Nyitarau. Au ne wewe. Unaona venye huyu Gathemba amenona tangu kuja shajaboka. We, siku hizi. Hata alikuwa na achilia rasta siku hizi zinashikiwa hapa juu. Unasikia wako na kadamu kamukamba. Hatutaongea. Hatutaongea. Na unajua alikuwa makanga. Wa forward. Sasa huyu apostle na vile alikuwa mlevi. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Niĩ mbura ĩrĩa tuona ũmũthĩ tũtirĩ tuona ndaraca ĩ haha ya injinia ndĩrĩ yarũgwo tene. Barabara citũ nĩ ithũkire mũno ona gwa kumĩrĩra ciana ona igĩthiĩ cukuru gũtirĩ. Barabara icio nĩ impassable ona rĩu tũraria ũguo kwĩ ngari iraire gũkũ. Even for those who oppress us, when it comes to their time of need, they run to the clergy for prayers. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba ũkĩreherwo nĩ Shell. Thirikari ya Kirinyaga kũhinyĩrĩrio ĩrekererie kĩgĩna gĩa gũthaitĩra arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ na mbunge ya gĩbũrũri rĩu ĩrathingatwo ĩtabanie mogarũrũku watho-inĩ wa kĩgĩna gĩa thirikari. Mohoro nĩ ma thaa 6 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Seneta wa kaunti ya Kirinyaga Kamau Mũrango rĩu nĩ erekeire thirikari ya Gavana Anne Mũmbi Waigũrũ nĩ kĩrĩa arauga atĩ nĩ ĩregete kũrekereria kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi milioni 8 kĩrĩa gĩathukĩirwo thirikari ya kaunti ya Kirinyaga itanya-inĩ rĩa gũthĩngĩcĩra mĩhĩnga yegemainie na mwanangĩko ũrĩa ũraumana na mbura ĩrĩa ĩraura. Ici kuma Kirinyaga ikarũngĩrĩrio nĩ Richard Mogo. Nĩ uge wa seneta wa kaunti ya Kirinyaga Kamau Mũrango na ũrĩa augĩte thirikari ya kaunti ĩna kĩgĩna kĩngĩhũthĩka gũteithia andũ arĩa mahutĩtio nĩ mĩiyũro ya maĩ kũndũ gũtiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na kũthanda na icigo nĩ itiganĩte na gũcũngĩrĩria mĩiyũro. Kuma ndathi senate nĩ tuongereirwo milioni 300 thĩinĩ wa county government ũcio ũcio nĩguo wĩra wakwa. No njũrie county government kuna andũ marathĩnĩka mũno nĩ ũndũ wa kwarabĩrwo nĩ maĩ mwena wa Mwea thigũkũndia na maũndũ mangĩ. Budget ĩrĩa yabĩtũkirio ĩna milioni 8. Rĩngĩ ngavana witũ Anne Mũmbi Waigũrũ na gĩtĩo tafadhali ruta mbi icio nĩ iteithia andũ a Makirinyaga maragiĩka tondũ mbeca nĩ ciumĩte senate na mbeca nĩ ciũkĩte thĩinĩ wa county government. Ndĩrona MCA makĩng'ang'ana makiigaga arĩa angĩ cukuru matingĩbota onamo, koguo nĩ wega mbeca cia thirikari ikorwo igĩteithia arĩa marakorwo makĩgiĩka. Ĩbindani o rĩu nĩendekithĩtie thirikari kuongerera ambunge atumia kĩgĩna kĩrĩa mathukagĩrwa nĩguo kũmahotithia gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete kũhetũkĩra mawĩra arĩa mehokerwe kĩwatho. MP ũmwe thĩinĩ wa constituency arabeo milioni 160 no women rep wanyu arabeo milioni 9 rĩu kuma milioni 7 waciĩtaranĩria thĩinĩ wa Kirinyaga kĩgima bago milioni ũngĩka mathabu mega rĩu milioni 36 nake MP nena constituency arabeo mbia meita makubĩ 5 cia iria women rep arabeo. Nĩ ndĩrenda kũũria nayo mbunge ĩcirie ũrĩa ĩngĩbota gũteithĩrĩria na kuongerera women rep mbeca na ngoria Ndĩndĩ Nyoro wakorwo nĩ wendete atumia ongerera women rep mwakenya ng'ima mbia mabote kũrutĩra andũ aya wĩra. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kirinyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Thirikari nĩ thingatĩtwo kuongerera mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa ĩgayagĩra thukuru cia mũingĩ mwerekera-inĩ wa kũhotithia arũgamĩrĩri a thukuru icio kuongerera mĩcara kũrĩ aruti a wĩra. Ngwatanĩro ya aruti a wĩra wa mĩkawa honge cia gĩthomo hamwe na cia ũrigitani kũtheia ĩrauga gũcerithĩria kana gũcehũra kĩgĩna gĩkĩ nĩguo gũcũngĩrĩria bodi cia honge ici na makĩria mathukuru kũnyihia mĩcara ya aruti a wĩra. These are people who are vulnerable because even they are forgotten in whatever they are doing in terms of being better remunerated. The government has developed a culture of reducing capitations, which is given to running institutions. This in turn has occasioned a reduction in workers' salary, which acts against Article 41, Sub-Article 1 of the Kenya Constitution, which lay emphasis on the need to subject workers to fair labor practices. Bunge ya gĩbũrũri rĩu nĩ yũrĩtio gũtabania mogarũrũku watho-inĩ wa kĩgĩna gĩa thirikari nĩguo kwerekeria kĩgĩna kĩa ingaingĩ tabarĩra-inĩ cia ũkũria kana ũthii wa na mbere. Kamishna wa kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩwe Kathija Nganyi arauga atĩ aingĩ a maabitha a thirikari arĩa nĩ hamwe na magavana matirĩ na ũtaũku mũiganu wa kĩgĩna kĩa mũingĩ hamwe na mogarũrũku macio kana agĩthing'ĩrĩria atĩ mogarũrũku macio no mamateithie na njĩra nene. Gũkĩrĩ ũguo nĩ arutĩte rĩtana harĩ gũtigĩrĩra atĩ gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kĩrahũthĩka mĩcara-inĩ. Kwa mfano kama governors wakitrain walimu wa ECD, mimi kwangu hiyo ni maendeleo ama hiyo ni development, that is human development. Lakini unapata katika budget inahesabiwa kama recurrent. Ukiangalia kama training ya health practitioners, ukiangalia kama kununua vifaa za hospitali inawekwa kama recurrent expenditure, ilhali hiyo ni mambo ya maendeleo. Thaa 6 ĩkahĩtũkia ndagĩka 7 mangĩ mohoro ciehanda thaa 7. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Shell. Shell rĩu no ĩrathiĩ na mbere na kwandandũka gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu mena honge njerũ ta Shell Dennis Spirit Road, Othaya, Naikuru na Naivasha. Ingĩra Shell ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩkĩre maguta ma Shell Fuel Save nĩgetha wongerere hinya wa ngari yaku, kana wĩkĩre Shell V Power kuongerera hinya wa engine yaku. Na rĩu no ũhote kũgũra indo cia mũciĩ ta mĩtũngi ya gas na mũtũngi wa wĩtagwo Afrigas na indo ingĩ nyingĩ iria ironekana inyuĩro-inĩ ciothe cia maguta cia Shell. Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Bugla Man na Mũthee Kĩengei thinacara nginya thaa 4. Arĩ kĩngĩ tũgĩkorwo tũgĩka ũraigua we mũramba ũrutĩte ũkĩ. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩekũmoca. Kwĩgangara na Rafael Dennis na Ngoni wa Thuita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema Ngai mwathani. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Pulse ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Right, maũndũ nĩ mega mũno tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho kũrĩ we ũratũthikĩrĩria gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Twĩna mageca ma mũtũrĩre, twĩna Apostle Joyce. Asante, asante, asante sana. Na nĩ kwendaga gũtũthomera kiugo kĩa Ngai. Ĩ nĩguo. Na nĩ mũndũ ũretwo rĩrĩ haha. Karis Kenyan. Kũrĩa online aranjĩra atĩ rĩu ngwendaga kũhonoka ndarigwo atĩrĩrĩ, na githĩ tũtirĩrwo Ngai ti guka wa mũndũ. Nĩkĩ arenda gwĩtua kaguka ka Ngai? Kĩ arenda gwĩtua kaguka? Rĩ, ona nĩ ndamwandĩkĩra Romans 14, never judge. No amwĩre ndirĩ mwonoku. Ũngĩamwĩra atĩrĩrĩ, akũhoere ũhonoke take. Arenda gwĩtua kaguka. Arenda gwĩtua kaguka ka Ngai. I tell you. He, reke tũcoke harĩa harĩ ũhoro wa wĩiru. Yes. Kũratuĩka nginya andũ nginya ta mother in law wangu very toxic. Yes. You know? Kijana yake niliachwa na mtoi, lakini mother in law huwa anataka kujua naongea na nani, aambie kijana yake. Igua. Igua ndaimono. By the way, ate kama mimi niliachwa na mtoi, lakini mother in law huwa anataka kujua naongea na nani, ndio aambie huyo kijana mwenye aliniacha. Ohiga. Ohiga wamwĩra nĩgetha eke atĩa? Amũtige rĩngĩ rĩkĩrĩte rĩrĩ matiganĩte. Makĩrĩkĩrĩte rĩrĩ. Ũhinga. Ũhinga, reke ngwĩre baby top. Nĩ ũingĩhĩte mũno no kunyanĩri. Gũkunyanĩra. Gũkunyanĩra. Atĩ kaba mũndũ ararĩ agĩthiĩ, kaba mũndũ age toro. Atĩ do you know baby top? Kũrĩ mũndũ ũiguaga breakthrough yaku ndangĩona toro. Araraga akĩgarũra. Akĩgarũra. Tũiguĩre tha. Akĩũragia how did it happen? When? Elizabeth Kangethe UK arauga toxic friends. Yeah, one. Toxic. Toxic. Thumu. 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 Koguo na no agwĩkĩrĩre thumu. Kabisa. Andũ ta acio reke ngwĩre acio makunyanagĩra. Baby top no agwĩkĩrĩre thumu. Ũkue ũthire na hingũre ka WhatsApp ga gũgũthika. Ĩ na ĩtue admin. You see? Toxic friends. Yes. Toxic parents. Toxic husband. Toxic wife. Toxic friends. Ta rĩu he mũthuri CCTV handũ no cira ũcio ũkĩrĩ igoti-inĩ. Magathiĩ handũ gũkĩnyua, mũthuri nĩ agũra kamata kaya. Gaka karetwo Lexus. Ĩno ndungu. Rĩu magagĩtigwo handũ marĩ erĩ. Ĩrakinyire na mbeca cigana. Igoti. Athuri erĩ matũrĩte ndũgũ. Ũrĩa ũngĩ tũronete maina warĩ Muru na maina wa Roast House. Ĩrakinyire na mbeca cigana. Koguo kũgũra nja mũndũ nĩ arahonokia kĩbeti. CCTV ĩgĩcokio thutha, mũthuri ũcio mũrata wake mĩaka yothe nĩ aroneka akĩmũroga. Ngai. Mũthuri ũcio aragaragarire na haha Waiyaki. Jesus Christ. Athire thieta mathaa 7. Mwathani. Arekĩrwo gacuma ritho. Oi. Magũrũ. No ndanakua. Ndanakua. Moko. Rĩu walibaki wakiwa wawili. Ukarigwo from the blues kũrora CCTV. Wĩtĩkie ta ũrĩa ũngĩtiga maĩ macio na ndũramenya gũkũ nĩ kũrĩ CCTV na ĩ speaker-inĩ thĩiniĩ. One. Na rĩu gũkũ ndũngĩona CCTV but it's in the speaker. Riko rĩrĩa ũrona rĩakanĩte harĩa speaker-inĩ, it's a Speaker-inĩ thĩiniĩ, CCTV. nĩ CCTV. Ngonwo ngĩgwĩkĩrĩra. One. Na ngaikara thĩ. Na ũgaikara thĩ. Matigana mũndũ ũcio ndananina 30 minutes. Atagaragarĩte. Atagaragarĩte. Ĩ ũrĩa ũngĩ Baby Top ũrahithire kũraunchi saruni yake na ararĩ online ageta arata Ngai nĩ amũrathima makaraunchi saruni makĩmwĩtĩria kĩndũ gĩgwĩtwo Uber atĩ Uber-inĩ akĩanjia gũtahĩka. Do you know ekĩrĩirwo thumu? She died. Ngai nĩ The atũgitĩre. same night alaunchaga saruni yake, she died. Ngai nĩ atũgitĩre. Nĩ ũndũ wa arata na agĩtĩte in house. Ahakuhĩ mũno. Ahakuhĩ mũno. Ona mũthuri ũcio ndĩrakũhe ndeto cia Sunday. Ataigua. Rĩu twĩ WhatsApp group tũgĩikio wa gatũ. Can you imagine? Can you imagine? Ũiru. Rĩu CCTV nĩ ũkũrio nĩwe. Nĩwe. Harĩa arokĩrĩire araugire tikarũmĩrĩre cira ũcio. Nĩtiganwo nake. Ndamũtigĩra Ngai. Aba ũcio nĩ athira. Au ireke kwĩra. Ũngĩkaigua mũndũ akwĩra atĩ nĩ Kamau. Nĩ ĩronania. Nĩyo ĩno kamũkwa. ICU harĩa ũkĩrĩra. Ndakatindĩkwo nĩ mũndũ. Ndakaorio nĩ mũndũ. Ndagathitwo nĩ mũndũ. Aca. Ndamũtigĩra Ngai. Ũcio nĩ athira. Ũcio nĩ athira rĩu. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwĩrwo ndagũtigĩra Ngai. Nginya ũkaigua thithi. Ũkaigua guoya. Ndakũinũka. Ĩndi. Can you imagine? Atĩ tondũ mũndũ nĩ arehe Lexus. Nĩ wagũra kanyamũ. Nĩ wagĩa kanyamũ gaku. Ũhinga. Ta rĩu niĩ ndirikanaga gwĩ kũndũ ndarutaga wĩra. Na ararĩ kũu akĩruta thakame. Igua. Positive ake. Nĩ kwamba kũmaka ndaiye ndĩna mũraga. Ngari nene anga nĩ njega ndĩrakũra korwo na gakari kanini ta maka ndangĩatigara. Ndangĩatigara. Njaũ ndangĩatigara. Mũruna wakwa rĩu nĩkĩ kaĩ ngome mũru atĩa? Nĩkĩ mũtarĩ mũrakinya tũrute thakame? Kaĩ mũtarĩ mũroka. CCTV karauma. Ngai, mũruti wa thakame rĩ. Ngai. Nĩ gũkĩrĩ mũndũ twarutaga nake wĩra ndikwanĩrĩra mũno tondũ njũĩ twĩ ndũgũ mũno nake. Na arĩa moĩ kaũndũ kau nĩ megũkĩririkana ta George wa integrated assessors. Let me tell you, niĩ ngĩandĩkĩrwo marũa ma kũbutwo wĩra. Arĩ kambĩ-inĩ ĩyo ya kuga butwo wĩra. No ndanjĩrire. Niĩ ndacoka kwĩrwo nĩ andũ anja makĩnja, twerĩtwo nĩ ng'ania. Ithuĩ nĩ twoĩ nĩ ũrabutwo wĩra 1 week before. No nĩ mũrata mũrĩaga nake. Nĩ mũrata ũhete gĩtĩo. Nĩ mũndũ mũhoyaga nake. Kwanja reke ngwĩre okorwo kũrĩ andũ magĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera nĩ aya twĩtaga prayer partners. Niĩ reke hoe ndĩika rĩu. Prayer partners nĩ atare. Ũiguaga mũndũ aiga tutafunga na tuombe. Haha ũraigua kufunga amba ũmenye nĩkĩ kĩrahingwo. Nĩwe ũrahingĩrwo. Nĩwe ũrahingĩrwo. Mũndũ agakũhũrĩra thimũ, Apostle nĩ worire mũno ndũgĩũke tũcemanie tũnyue gacai. No waethikĩrĩria rĩ ũkaigua pana mimi hiyo chai sitaki kwenda kukunywa. Ũhinga. Andũ maiyũrĩtie ũhinga ngoro-inĩ ciao. Andũ maiyũrĩtie ũnyamũ. No rĩu rĩ nĩkĩ ta rĩu waigua ta kĩcio ndĩrakwĩra. Yes. Ũcio ti atĩ ena ngari nini gũkĩra ĩyo. No ya thogora ũcio. Ũcio mũrogani. Ndũĩ makĩendaga tũtũre twĩ ngombo ciao. Tũthi magũrũ. Ĩni tũtũre twĩ ngombo ciao. Tondũ no ũkĩũrie atĩrĩrĩ kana nĩ ũndũ ndĩrĩmũkuaga ĩ. Mendaga matũre tuona mwathiĩ out rĩ agagũtũmaga ngĩrĩra jacket ngari-inĩ. Nĩ ũkũngua ũmũthĩ? Nĩ ũkũngua Nĩwe ũmũthĩ. ndereba yakwa ũmũthĩ? Nĩwe ndereba yakwa. Ũroka na matatũ kana Uber? Njoera maĩ me harĩa. Njoera maĩ me harĩa. Rurumagia ngari wĩkĩre ũrugarĩ ĩhiũhage. Ĩhiũhage. Ũi Ngai. Ngai. Ninũkĩria mwana nĩ ũgũcoka. No wauga atĩ Ngai erathimagĩra ũrĩa kwenda. Ngai erathimagĩra ũrĩa kwenda Baby Top. Nyita hau. Yes. Nĩ tũkũinũkia mbeca 300,000 rĩu hinga ici ndiũ ũrĩa cirĩka. Kũhũra star 466 hash, star 466 hash ũrũmĩrĩre makinya star 466 hash wĩna mweke wa gũthura gĩkabũ kĩa mbere nginya gĩa gatandatũ wĩna mweke wa kũinũkia 300,000 na nĩngũgũceka na thimũ. Thirikari ya Murang'a nĩ ĩramenyithia arĩmi a iria na maembe arĩa matahotire kuoya Inua Mkulima kandi ciao nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani atĩ tarĩki 26 mweri ũyũ tũrĩ arĩmi nĩ mekũrio makeyumĩria nĩguo maheo kandi icio kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ mũkũrio mũthiĩ ceceni kũrĩa mũndũ yandĩkithirie. Oho thirikari ya Murang'a nĩ kũmenyithia ahũri biacara arĩa mena mathirĩ ma land rates atĩ nĩ mahetwo waiver ya mathirĩ mao. Arĩa marĩhaga single business permit, liquor license na land rates nĩ mekũrio metĩkĩre kũrĩha license cia mwaka ũyũ mbere ya tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ nĩguo matige kũrĩha hatĩka-inĩ ya gũthitangwo. Kũrĩha rĩu nĩ kũhũthĩtio kũhĩtũkĩra automation. Kũrĩha land rates hihinya star 267 hash. Kũrĩha liquor na single business permit ingĩra eservices.murang'a.go.ke. Hello, uwe munene. Nyereke ngwire, ni maundu maria njokete kuona thiku ici. Kenya mbĩrĩrie thimũ ĩno hanini ndĩmwĩre ũrĩa kanda ĩno ĩkoragwo. Kanda ĩno ĩngĩkũhũrĩra thimũ no yarie nginya rũciũ. Arabu ũrĩa ndĩciararugire rũgie. Ikandoria harĩa ngũkunĩka. Ng'ano ciake nĩ ta kwĩrorera thenema. Arabu thutha wa gũteng'erio nĩ ngui, aracokia aracemania na Ũyũ ndangĩkũhe kanya ga kwaria. Agĩkwarĩria ndũngĩaria. Ũrĩa ũngĩhota kuga no wa. Titathomire kwandĩka na njĩra nguhĩ ũyũ thukuru. No rĩrĩ, arutaga credit ĩyo yothe kũ? Na ndĩthi maũndũ marĩa thikũ ici acokete gwĩka. No ndĩrona biũ nĩ arĩkora hatĩka-inĩ kĩwatho. Rĩu nĩ kũheana rũgano rwaku ũrĩa ũkwenda ũtekũrengwo na tubonge all net. Hũra star 544 hash wĩgwatĩre ndagĩka 100 na SMS network-inĩ ciothe na ndũkũrĩhio kũhũra kuma raini ya Airtel gũthiĩ Airtel wĩna ciringi 80 tu o kiumia. Airtel, a reason to imagine. Right, we kwina ndeto njega muno. In fact ona tugithiaga na mbere na mageca kuri we wendete Blue Band. Unapenda Blue Band sana? Riu riri ukuhithirukia gatheri kamukimo ndwi riu gatheri ugekira kamuthokoi. Kamuthokoi kamuthokoi utakarangite ri ikie giciko kia Blue Band kadogo ni ciringi 10 handu ha gibao. Wow. Blue Band margarine ni 100 shillings ukahenokia ciringi 15 100 grams, sorry, 50 bob ukahenokia ciringi 15. Blue Band spread ria kuhaka mugate uguo ukauga mugate uria uthiagiriagwo ni itonga riu ni ciringi 140. Blue Band choco 250 grams urenderio na thogora special 140 shillings. Blue Band peanut 200 grams urenderio na thogora wa 150 bob. Blue Band instant porridge ukainuka na ka instant porridge kau ukahiu ni undu kaheho muira thitima cigugika atia muira irio ciku ka porridge gaku ka instant na ni ndagika 2 50 shillings. Na haria wina gathiage ni ugikorogera uguo ga teaspoon kagima ga Blue Band kadogo. Yes. Na ni wega gukwira ofa eno ni hakuhi gutinuka koguo wihike nigetha ukenerere ofa eno kuma kwa Blue Band. Ni ngatho guku ni gwa Kameme thaa 6 na ndagika 19 tugithi na mbere na guthikiriria Apostle Joyce tucoke kuri mageca. Yes, ni wakeigua mundu ta ucio Baby Top ni mundu urenda gukuraga, ni mundu urenda gukuhukia, ni mundu wina wuiru utarahithika. Ni andu anini muno makuhuragira ruhi uguo. Mahuraga ngome, mahuraga ũũ mekire ũguo. He mũndũ waheanire karũgano ĩ akiuga rĩmwe rwagĩ rĩ nĩ rwagĩire tũrwagĩ tũingĩ mũno twana, na agĩa tũrwagĩ tũtũ twana rĩ twana nĩ tũigaga ĩ mama acha tuende tukacheze ona ithuĩ reke tũmbũke. Rĩu karwa nyina agĩtiga hoera twana akĩmwĩra mwacoka no Ngai niĩ nĩ ndamũhoera. Rĩu kamwe karĩa kagũrũkire gakĩũmbũkaga ĩ gacoka gakĩũria atĩrĩrĩ, how was the experience? Akĩmwĩra ngũhũragĩrwo mahi kila mundu ekunyonaga akandugira o mundu anyonaga akandugira. Mutumia ucio rwagĩ rũu rĩ akĩmwĩra mwana wakwa acio katarĩ gũkũraga nĩ gũkũraga nĩ gũkũraga akĩrwo ngĩkora mũndũ agĩkũhũrĩra ũguo magwenda gwĩka character development. Gũtirĩ mũndũ wĩkaga rwagĩ ũguo akĩenda rũtũre nĩ kũrũraga. You see, ũhinga na gũkunyanĩra icio nicio irarĩ andũ. Wathiĩ makanitha-inĩ reke ngwĩre oi kũu nĩkuo makanitha-inĩ mũtirenda kuona ũkĩhunjĩrio na njĩra njega na njĩra yagĩrĩire. Ũgũgĩikarĩrwo thĩ nĩ ahunjia no cirĩrwo no cirĩrwo ũru na mehinge ni aigana manehinga angĩ magathiĩ to an extent nginya ya kũruta magongona. Ũrutagĩrwo igongona rĩa gũthira, ũrutagĩrwo igongona rĩa kũhuka makiugaga nderĩga scandal. Na nderĩgaga scandal nĩkĩ thikũ ici atarĩ na scandal thikũ ici nĩkĩ kũrathiĩ ũguo. You see, magakwendera ũru. Aria nao mura turahunjiria ona noguo mahana mona mundu ni akuhiriria mutungatiri ukaguthwo ukaguthwo niki arakuhiriria mutungatiri uguo woiru uyurite kinya makanitha-ini oko we ni uraina wega riu ta imagine ta nie mundu angĩnjiguĩra ũiru nĩ kũina na niĩ ndiũĩ niĩ ndingĩtongoria kwaya niĩ njũĩ kũhunjia niĩ ona kuga wastahili gũthiĩ obuki niĩ ndiũĩ niĩ nengere microphone ngũtũke kũu ngiugaga praise the Lord. You see ũiru nginya wakorwo na in fact ahunjia aingĩ rĩ ũiru ũrĩa twĩ naguo nĩ iheo cia roho mũtheru atĩ tondũ we baby top warũgama microphone-inĩ rĩ nĩ ũra wĩna word of knowledge wĩna wisdom nĩ ũrashare kũrĩ andũ ũngĩ nake agathemba arũgama rĩ aroiga everybody who is sick receive your healing cianja ikanjia gwĩtwara rĩu ndingĩkoma iheo cia roho mũtheru nĩ iratũma ahunjia marũe. Oh no. Marũe ũiguage he karĩ o we ũhonanagia rĩu no wokĩririe akĩmenyaga nĩ akahonania hatirĩ kaĩ gwake kũihũrwo atĩ kaĩ andũ matararĩ na kanitha ka andũ matararĩ na kanitha kaĩ marathiaga kũ ai acio nĩ mabani matheri hatirĩ acirika terera one ũrĩa Ngai ekaga ndakwĩra Ngai ti guka wa mũndũ bana na mbura nĩwona ũguo mbura ĩroira kũrĩ kũndũ mbura ĩroira ĩkamomora na kũngĩ ĩroira ĩgakũria irio. Oh, yes. The same rain. Yes, the same rain. Na mĩtĩ mũtitũ baby top rĩ yuragĩrwo nĩ mbura ĩmwe na ĩmwe nĩ mĩraihu ĩrĩa ĩngĩ nĩ mĩkuhĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩthũkagio nĩ maĩ. You see ũguo Ngai nĩwe ũgayaga irathimo. I love that. Ngai nĩwe mũgai. Yes. Wacemania na mũndũ we mũrathime tiga gwĩtua hinga he atĩ ndĩraiguire rĩu thikũ ici ũraikara Kiambu Road nĩ kũigwo kana nĩ kũhika ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ nĩkĩ na we ndũramũria kũrĩa wĩikaraga ona korwo no ũguo rĩ akĩrĩ o Ngai akĩrĩ o Ngai ũngĩ erĩga kũhũrĩra mũhunjia ũngĩ mũrata wake akĩmwĩra nĩwona rĩu Ngai arakũheire ngari nene kũrĩ yakwa rĩu agacoka ndĩraiguire rĩu ũraikara Runda Ngai aragũtwarire kũu atĩa Nikia, what happened? Ukona what's the secret? What the secret? What's the secret? Nginya ũkanjia kũigagĩrĩrwo kinya igana ũcio nĩ ngoma arahoire ngarigwo atĩrĩrĩ ngoma ũyũ e hinya atĩ ka ngoma ũyũ indo nyingĩ atĩa bĩbĩto we nĩ kũmbwo mbirwo we ti Ngai ndagayaga kaĩ ngoma e indo nyingĩ atĩa ici andũ monaga Ngai ndarĩ ka ngoma agĩire kĩ nĩkĩ arĩ tiga kũhenania na nĩ mũici ngoma maandĩko moigaga nĩ mũici mũtunyani na mũragani mũharibifu ũcio nĩwe andũ rĩu mara na ngari ndungura ũndi ĩno ĩ tũracemanirie nake arahũrĩra andũ honi bara ona nĩ agĩte kamwĩtĩo gĩthemba ona thikũ ici akĩaria ũraigua atĩa aratweng'ie agĩte kamwĩtĩo ga gĩthemba ona arakĩbirichire werũ ũcio ti wake Ngai wakwa acenjetie kila kĩndũ tabaka ũkarigwo atĩrĩrĩ what is the problem na nĩ arata na nĩ arata arata baby top nĩ andũ mekwenda kwĩhũgwo wega biũ na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũrata ahingũrĩte gũkorwo agĩgũkunyanĩra tondũ nĩ agwĩtĩkio of course Jackie angĩhingũra kanua arie ndeto ciakwa nĩ agwĩtĩkio nĩ agwĩtĩkio akerwo tũtindaga arabu akĩrĩ mũndũ ũngĩ hatirĩ agwĩtĩkio aikaragia rũciũ top ndũĩ ndangĩroka ndangĩroka tũraire nake akĩnyua anyuĩte ona nĩ araire kũrĩa kwa mĩkuha araire kwa akĩrĩruta magũgĩtĩkio you see tondũ ũcio nĩwe mũrata waku koguo reke ngwĩre Judas athiaga crusade na Jesu na akaraha ciama ũrĩa ciama cionekire cia Jesu andũ okorwo andũ nĩ magũaga Judas arĩ aca mũnene mũno wa kũmokĩria you see okorwo kwĩna mbeca cirendeka tondũ Kanitha-inĩ mũndũ ũrĩa ũigaga kĩgĩna rĩ, mũndũ ũcio nĩ akoragwo ehoketwo mũno. Ũmenye Judas nĩwe waigaga kĩgĩna. Ũguo Jesu nĩ ehokete Judas biũ. Ĩĩ, na ũgatuĩka kanyamũ gakĩoneka. Aria na Judas. Okorwo arutwo nĩ marĩhagwo, ũraigua ũratũrĩha rĩ mani. Judas. Ĩni, Judas ũratũrĩha rĩ mani. Ndũkĩnengere Mũcirika ũrĩgwo akĩrutwo ngoma. Nĩ Judas e hau. Ĩni. Oh no. Juda Jesu agĩthambania magũrũ. Judas e hau gũthambia kirĩte. Ahorerete ta iria ciarĩ gwa thiaka. Na gatauro. Na gatauro ahurwo. Ĩĩ, ngwĩciria ii ona mũndũ ũrĩa warĩ mwaria mũno rĩ, nĩ Judas. Ĩĩ, tondũ nĩ arakĩmenya kagĩna. Nĩwe waheagwo schedule. Ona twakinyaga riri tũkũgũra mĩgate. Twakinya hana. Blue Band we mĩthaka ndogo. Nĩ tũrabatara ithano. Ĩrora mathabu ũrĩa mahana. Ũikaire atĩa wĩna kĩndũ ũtigĩtie? Ĩ wĩna kanyamũ ũtigĩtie. Na nĩ Jesu ũramũria ũguo. Ĩ wĩna kanyamũ ũtigĩtie. Kandĩo gũtirĩ kĩama ona kĩmwe atawitinecaga. Crusade nĩwe wakoragwo akĩbanga. Okorwo kwĩna poster akĩrĩ we ũrĩrĩha. Nĩwe ũrĩmenya kĩrĩa kĩrĩrĩo. You see, nĩ ehoketwo mũno. Ta imagine o mbeca icio igaga nocio endirie Jesu nacio thendi 30 na ndacihũthĩrire tondũ hĩndĩ ĩrĩa amenyire nĩ akunyanĩra Jesu ateng'erire akĩoya kamũkanda akeita. Rĩu njĩraga andũ kunyanĩra mũndũ biũ no ũkeita, no ũkeita. Hena kamũkanda na kamũtĩ gagwetereire nĩ ũndũ wa gũkunyanĩra ũhinga. Nake Jesu nĩ amenyaga me hamwe makĩrĩa capa ũguo akĩmwĩra na among you hena ũmwe ũrĩngunyanĩra. No nĩ aiguaga nĩ Judas. Ĩĩ nĩ akĩũĩ akĩũria rĩu kwanja Judas nĩwe warĩ wa mbere nũ ũcio ũngĩgũkunyanĩra. Oh my God. Arata arĩa mbĩmbĩtwo mbuĩte ngĩigua mũndũ ena gathĩna nĩ wa mbere na akĩrĩkia kũiga thimũ thĩ nĩ ũiguĩte akahũrĩra arĩa angĩ. Ai ndũrĩ ũraigua ateo ũrĩa ũrarĩhaga nyũmba ararĩhire anyitwo. Ona ndaigua maauctionia me gwake kũngombaga 100,000 twambe tũmahe. You see, Judas gũtirĩ crusade atathiaga ona ĩmwe. Ciama iria ciothe ciaringĩkaga he was a witness but it costed gakis kamwe tu tondũ arĩa mokaga kũnyita Jesu matingĩamũmenyire. You see, nĩkĩo mokaga makoria Jesu Kristo no amera nĩ niĩ makagwa. Amerire horerai ndĩmũcorere ũrĩa mũkuona ndamumunya ti ũngĩ mumũrage mumũrage. Hinga ici tũmumunyagwo nĩ hinga cigana atĩa baby top na kũmumunya to kiss ya kanua. Oh yes. Mũndũ arakũmumunya na maũndũ mega agakũmumunya na ciugo njega kumbe nĩ gũgũkunyanĩra. Aragũkunyanĩra. You see, koguo Judas ndakoragwo atũkunyanĩri matirĩ mita nyingĩ nĩ haha kwa haha na nĩo mamenyaga nĩ tũkĩrire. Nĩo mamenyaga baby top we very smart today. Yeah. Athiĩ karathiĩ kuumĩra. You see, nĩmo mamenyaga apostle thikũ ici we nĩ acenjetie mũno nĩ andũ aratumaga tũraini rĩu ena tũraini twa meet my mother. Twĩtagwo meet my mother. Tũraini twĩtagwo meet my mother. You see, akunyanĩri baby top nĩ aingĩ mũno. Ũguo ũguo ndaigua thithi rũgano rũu ndakũra rwa mũthuri ũcio ũragĩire na accident na Ngai amũhe quick recovery nĩ ngũmuona mũthenya ũmwe ta rũciũ ahona hona kidogo. Thuri ĩyo ĩratuĩka ĩronirwo mũkwa-inĩ ĩkĩmwĩkĩrĩra ndawa nĩyo yakinyire ya mbere kũruta thakame. Taigua agĩkĩrwo na agĩkĩrwo hau nĩ harĩa wĩraga Ngai ũngĩkorwo mwathani ũhote kũ-sanctify thakame ĩno njehereria ũyũ Ngai. Nĩkĩo ũraigua Hosea araiga atĩrĩrĩ nĩ maheo nda cikũhuna na nyondo ciao ciage iria. Whatever they conceive against us marohuna. My God. Mission ciao cirohuna. Magĩca macio mararaga magĩtũbangĩra marohuna na nyondo ciao ciage iria zikauke ona mageria gwĩka atĩa. Tondu reke ngwire riu ni guthuku baby top. Ngai ni aturirikane. Ni guthuku. Riu Ngai ndagituonie gukimenya ni maragitumumunye tondu ni akiugaga he umwe wi haha uri ngunyani. Aigire among you, among you. Hena umwe. Nyakang'arĩ nĩ niĩ mũnene wakwa, mwathi wakwa. Nake Jesu akiuga ũrĩa tũrĩikanĩria nake guoko tũkĩrĩa ũcio nĩwe. Mũndũ aikagia waikio kona Jesu ndanaikio kamenya tiwe. Nyakangũ-rĩ agĩthiĩ gũikia nakuo guoko kwa Jesu. Magomanire thaburia-inĩ. Magomanire moko. Magomanire thaburia-inĩ ya irio. Ke mugate. Magomanirie riu munyaka ni ati mundu aikagio kona Jesu ndanatambũrũkia guoko. Koguo aria ni mamenyire niwe. Of course yes. Of course yes. Na niwe warĩ rĩu nĩ niĩ. Ĩĩ niĩ ndingĩtĩkĩra. You see, ona kaba arutwo ona kaba arata mahana Peter. Peter ona agũkana nĩ ecokagĩra. Ĩĩ Peter nĩ egũgũkana kwaumana. Acio nĩ arĩa maigua nĩ wanyitwo ndangĩũka gũkũrora borithi. Ĩĩ no nĩ ecokagĩra na agacoka raini. You see, no Judas ũngĩkorwo na mũrata ũhana Judas ũmenye no agagũkunyanĩra one day one time. No nake. No nake. No akoya kamuhindo. Kamuhindo na hau nĩho hena ki, hau nĩho hega. No nake kamuhindo na kĩrĩa gĩatũmire akunyanĩre Jesu ndacihũthĩrire. In fact acokeirie arĩa mamwendeire arĩa mamũhete mbeca makĩrwo he mbeca ta icio tũtingĩhutia. Agecite. Agecite ona ndacirĩire. Ĩwe mũndũ njĩrĩga kuga mbia ciagirio ũũ kairia ciateirwo nĩ Judas ciathire kũ. You see, nĩ ũrĩa mbia ikĩagire. Aya nĩwe wecuririe we mwenyewe o ũrĩa aragũkunyanagĩra we nowe wetwarire kamũtĩ-inĩ akĩrora kĩhuang'ĩ kĩrĩa gĩtangĩmũgũithia. Agĩkĩra kamba ngingo akĩoneka aniginĩte aniginĩte. Koguo maronigina arĩa matwendagĩra ũru arĩa marehage mageca atĩ mwana waku ahĩtũka thukuru ndũngĩrara toro. Ndũngĩrara toro. Mwana waku ona wĩra. Nyitĩrĩra hau. Yes. Nyitĩrĩra hau. Tũthiĩ kũrĩa gwa gĩkabũ nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie na mageca. Yes, na naihenya kũrĩa gwa gĩkabũ ũrenda mbeca cia gũgũkwamũra ũrabatara kũhihinya star 466 hash star 466 hash ũcagũre gĩkabũ kĩmwe gatagatĩ ka 1 na 6 ikabũ ciothe ciĩna mbeca kĩrĩa ũgũcagũra gĩhota gũkorwo nĩko kĩna 300,000 nĩ gũcoka ĩkũrehere pop up message ya M-Pesa ĩkĩra pin yaku ũrengwo ciringi 50 ũkehotanĩra hau hau instantly. Hihinya star 466 hash. Egete marauga ndarĩ igua athuri mararogana. Nĩ mũthiro. Mũthiro. Acio rĩu nĩo mathũkĩte gũkĩra atumia. Ndũ ithuĩ twakĩmenyerire kũrogana. Ithuĩ nĩ twamenyerire. Rĩu acio nĩo rĩu the newest talent in town. Man tũ nĩ tũheanĩte. Mahinda maya nĩ maritũ mũno na nĩkĩo One Acre Fund ĩramũrehera discounts cia mwanya. Rĩu mena discount ya nginyagia 40% harĩ solar solutions na drying sheets. Rĩu no ũhote kũ improve quality ya magetha maku na oho nĩ ũkũhota kũhonokia mbeca iria ũhũthagĩra on energy. Ũhoro makĩria download app ya Tupande kana ũcere nduka ya Tupande ĩrĩa hakuhĩ nawe. Wĩhĩke tondũ stock nĩ nini ndigaru. Alright, muthenya wa rũciũ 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 tũgakorwo kũrĩa gwĩtagwo Limuru nĩ ũndũ wa tha cia Ngai tũkũu nĩkuo tũgacanjamũkĩra. Tũrehetwo nĩ GDC Sacco arĩa makorwo makĩrugũria rũhonge rwerũ Limuru town. Yes, you see makona a new branch. Yes. Makorwo makĩmĩrugũria mũthenya wa rũciũ nĩkĩo tũgakorwo tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe live kuma kũrĩa Limuru town. Yes. Na mũgeni wa gĩtĩo nĩ engineer nĩ honorable engineer John Kĩragũ nĩwe mũmbunge wa kũu Limuru. Nĩ tũkainĩrwo nĩ Shiro wa GP na Tony Young na nĩ ũgoka nĩgetha ũmenye maingĩ megiĩ GDC Sacco ũtuĩke member nĩgetha onawe ũteithĩke na maũndũ ta Pambazuka Housing GDC Insurance Agency na Githunguri Daily and Community Foundation. Ngai enda mũthenya wa rũciũ kũu nĩkuo tũgacanjamũkĩra Limuru tupatane. Nĩ thaa 6 na ndagĩka 36. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Jamaa. Jamaa nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩrario na thogora mwega. Thabuni wa Jamaa nĩ mwega mũno harĩ gũthambia indo, nguo, wĩra wa riko kana gũthambia kũndũ kũngĩ guothe tondũ nĩ multipurpose. Ũyũ nĩ thabuni wĩ mũhũyũ mũingĩ na nĩ ũmenyagĩrĩra moko maku. Thabuni wa Jamaa wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Jamaa ni ya jamii. Kotaraigua heho ĩno ya Limuru Kingpin. Oh, na ithuĩ tũkorirwo kuo urara nĩ hakuwe. Ona ũrakĩruta kĩgĩmbĩ. Ndona nginya ndĩratoga kanua. Mũikari wa Limuru na matũũra marĩa marigicĩirie twĩna ndĩti nawe gatatũ gaka ũkocemania na team Canjamũka na oho kundio mwago wa rwĩmbo Victoria Kairĩtu tarũgama nĩkĩ gĩatũma ũthakare ũguo no coke ũnengererio kĩgoco nĩ Shiro wa GP. Nĩ gatatũ gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Limuru o hau thoko-inĩ. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kabiti 92.3 FM. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho kũrĩ ũratũthikĩrĩria tũrorete gũtiriha. Nĩ ndĩrona Lucy Gikaja akiuga hope my Judas wako hapa wasikie. Thanks God niliwajua kitambo nikaondokea, walinitenda for long. Tuthi na mbere Apostle. Na nĩ wageithio nĩ Vincent Jenga. Vincent ndageithĩka. Akoragwo CEO wa Brickman. Thank you. Yes. Asante. Nĩ wakĩigua Baby Top. Nĩ reke ngwĩre, they are real. Real. Rĩu angĩkorwo makĩkunyanĩire Jesu ithuĩ rĩu ithuĩ Ngai twagĩtũteithirie. Ngai atũteithie tũgĩthiĩ gũikia moko thaburia-inĩ rĩ. Tũkamamenya. Tũkamamenya. Ũgĩthiĩ gũikia guoko kanyama-inĩ harĩa Stero ha njerũ. One. Harĩa ngara kamanji manji. Mokamenya. Ũkamamenya. Tondũ matwendaga na mĩromo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ati tondũ rĩu apostle nĩ arũgama aratha na maũndũ marĩa aratha makahanĩka. Rĩu kũrĩ ahunjia matangĩrara toro. Huyo ni wa wapi? Ametoka wapi? Tondũ nĩ maigua Baby Top nĩ Ngai nĩ amũtwara gĩkĩro kĩngĩ. Hawawezi lala, washindwe na walemewe. Ngai aromahe mahu mekũhuna na nyondo itarĩ iria. Thĩinĩ wa Mariko 7 maandĩko moigaga atĩrĩ mũhari wa 6, nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩ, Isaia nĩ arathĩte ũhoro wanyu wega inyuĩ hinga ici. Tũcokere rĩngĩ. Twathoma kũ? Twathoma kũndũ gũgwĩtwo Mariko 7 6. Nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩ, Isaia nĩ arathĩte ũhoro wanyu wega inyuĩ hinga ici o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩ andũ aya maheaga gĩtĩo na mĩromo. Yes. Andũ aya matwendaga na iromo. Mũndũ akuona hi mutho muso mama hi mama, you looking gorgeous. Mambo mĩromo. Mĩromo kaka kaka mĩromo. Acio nĩo Ngai araiga nĩ hinga na nĩo Ngai aroige kũmahe maũndũ marĩa mathiaga maga conceive. The evil they conceive against us, Ngai egũtũma ihuke na ihune. Matwendaga na iromo. Nĩ marathĩtwo nĩ Isaia magetagwo hinga ici mũnyendaga na mĩromo. Yes. Ũguo nĩ wega kũmenya mũndũ akwendaga nĩkĩ. Kwa nini mtu anakupenda? Are you too good to me? Wait, when the deal is too good, think twice. Think twice. Think twice. You see, na arata mekuo very genuine. Oh yes. Mtu akufa kupona na wewe. No, they can buy a bullet. Yes. You see, no agireke na aige majority ni aria Baby Top mendaga kuona downfall. Ni aria mendaga kuona downfall ya mundu. Ni aria mwendaga kuona ndurakinyukia. Ni aria marigagwo atiriri riu waigua mundu ni Ngai ni amurathima ri. Ai hapana, imekuwa aje. Ngai arotuhe ugi wa kumenyaga hinga ici nĩ irĩkũ, wa kumenyaga Judas nĩ arĩkũ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Atĩ nginya andũ makĩruta mabiacara ũrona mũndũ arathiĩ kaba ararĩa agĩthiĩ kwa mũganga. Ethaga mbica yaku, amwe maretha nginya mbica Facebook. Amwe maretha nginya mbica Facebook. Ukona mundu amenya muthuri guo kana amenya mutumia waku. Agathie aga crop na nĩ rĩu technology nĩ yokire. Aya nĩ gari kudanganya ako wapi na wako na mwanaume mwingine na huku kamaki. You see kuhuna ũngĩrohuna arohuna ciĩko ciao cia ũgo na ũragũri cirohuna cirohuna Baby Top. Na mamenye atĩ Ngai ti guka wa mũndũ. Bena Wairimu arauga they are fast more than aviator. Back in 2017, a male close friend to dad sent people in our house who shot my dad, and when the friend heard dad is in ICU bed, he was there at 2 a.m. prior to the operator. Fear men. Fear men. Wĩtigĩre andũ. Wĩtigĩre andũ. Atĩ mũndũ aragũtũmĩra mĩkora. Mũndũ uko wapi siku hizi? Na rĩu akorwo ũtarĩ warabu. You see. So no, rĩu arenda rĩrĩ kũmenya moves ciaku. Kũmenya moves ciaku. Ngai tũiguĩre tha. Nĩ Ngai atũiguĩre tha. Tondũ hinga nĩ nyingĩ mũno mĩtũrĩre-inĩ. Ngai atũteithie gũcimenya tũgĩikia atĩ guoko harĩa bakũri. Tũgĩikia guoko bakũri, tũgaikanĩria. Ũkamenya ĩyo hinga, ĩyo hinga, ĩyo hinga. Nĩweo, nĩweo, ũkamĩeherera kahora. Ũkamĩeherera kahora. Ũkarigwo, what are we going to do? Tũgwĩka atĩa? No twĩtĩkĩrire Ngai. Nĩ twĩtĩkĩre Ngai, tũthaithe Ngai, atwehererie hinga ici, na mabanga-rĩ, makahuna. Mĩbango yao ĩkahuna. Agenda ciao cikahuna. Tondũ ciaga kũhuna reke ngwĩre baby talk. Na ndĩrakwĩra nĩũĩ nĩ makoragwo makĩmenya ũrĩa mekĩte. Ũngĩona kaũru nĩo makoragwo marĩ a mbere. Nĩ anjĩ uko wapi? Ũkĩmwĩra kai niona ona arĩ gwathiĩ. You see, no nĩ kũrora ona he mũndũ ndĩronire andĩkĩte atĩrĩrĩ, andũ aingĩ maiguaga ũiru tondũ ũrogi wao ndũraruta wĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Makũrogaga ndũraruta wĩra. It's not working. It's not work and it will not work. It cannot work. No nginya ũrogi ũcio ũngĩhuna. Ũhune. Ithitũ icio ihune. Ihune. Maũndũ macio matũbangagĩra nduma-inĩ, mahune. Atĩ mũndũ ndeto ndakaruta ndeto ciaku kanua. Ndeto njega. You see, mũndũ amwe maragia ona ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũyũ araria cia mũrata. Mũndũ wĩ muoyo. Mũndũ wĩ muoyo. Araria cia mũndũ wĩ muoyo. Araria cia mũndũ wĩ muoyo. Ũkarigwo what is wrong with the people. Nĩkĩ kĩũru na andũ? Nginya mabiacara-inĩ, mũndũ ndakenda kuona customer irũmagamĩte gwaku. Ndakenda kũigua ng'ania kĩna nĩ wendirie. You see, na ndũrakĩmũgiria endie. Na kĩeni gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩnene mũno, tũtingĩnina. Tũtingĩninanĩra ũrĩa ng'ombe ciĩragwo itininanagĩra nyeki. We warathimirwo haha, ti ũtindaga ũkĩraihia kanua, ũmenye ng'ania areka atĩa. Ti ũtindaga ũkĩenda kũmenya ng'anie kũ. Tondũ acio nĩo hinga iria Ngai aroiga tũciĩtheme. Tũciĩtheme. Ngai tũteithie gũcikũrana. Gũcikũrana na gũciĩthema. Na gũciĩthema. Na gũciĩthema. Njĩrĩga kũrota hĩndĩ ĩngĩ baby top, ndirĩ mũroti mũno. Ngĩrota ngĩona mũhunjia mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere, atie mũtitũ-inĩ akĩrĩte turaki akĩhoera negative prayers. No ũndũ ũrĩa wa magegania rĩ, thikũ citiathirire igĩrĩ tũgĩcemania, manze uko wapi siku hizi? Hei, nĩ karĩ gatũyũ ũrarĩa andũ akĩimba mũno. You see, rĩu ngĩmũrora ũguo ngĩrigwo atĩrĩrĩ, we nĩ ũramenya ona kĩroto nĩ very fresh in my mind. You see, andũ nĩ mararaga makĩnyitana. Na niĩ ndĩngwĩra andũ, ũkĩhoya, ũkeraga Ngai, harĩa manyitanĩire, mwathani ndamaikĩria thuraku, matikagĩe thayũ, na kĩrĩa marahanda gĩtikamere. Kĩhune. Kĩhune. Kĩhune biũ kĩhune. Tondũ ahunia a irathimo nĩ aingĩ. Ona ciugo iria mararia. Ĩni. Nĩ ihune. Nĩ ihune nginya ciugo iria mararia. Ũkaigua mũndũ aratararĩkia ndeto ciaku reke ngwĩre. Ũkarigagwo atĩrĩrĩ, na huyu ni ule tu best yangu. Matige confusion ciage kũmenyeka. Ĩni, magĩe confusion. Na nĩkoragwo ho thĩinĩ wa Genesis 11. Yes. Mathĩ ũrĩa mathire gwaka mũnara wa Babeli. Mũndũ aigaga he gĩciko, kareherwo ngonia. Kareherwo ngonia. Nĩ mathikũ ya rogi. Uge ahune, oe ũnengererio kĩrĩa ũtaretia. Ũnengererie kĩrĩa ũtaretia. Tongĩ wathire akĩrwo rĩu reke ngwĩre, ũrogi ũyũ make sure nĩgetha ũrute wĩra ndũkanaurĩrwo nĩ mbura, ndũkanahutie maĩ. Harĩa acukĩire ngari. Ĩrourire ta ya ira. Ahehirie akĩha, no kũgũrũka agũrũkire. Erirwo wona yahutio nĩ maĩ no kũgũrũka. Tondũ endaga gũthiĩ kũgũrũkia ũrĩkũ? Ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa ũngĩ. Koguo kĩrĩa mũndũ arahanda kĩa kũgetha. Nĩ kĩa kũgetha. Okorwo we wĩ mũndũ wa kĩũnũhu, eterera kĩũnũhu gwaku. Okorwo we wĩ hinga, eterera ũhinga gwaku. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũgethaga kĩrĩa atahandĩte. Thank you. Yes. Wow, tũgũkinyia hau tũhe namba cia thimũ apostle. Yes. Na nĩndaingĩria TikTok. He, nĩ wathũka rĩu. Rĩu ndĩ mwega tondũ nĩ kũhunjia ndĩrahunjia. Wĩ TikTok. Niĩ ndiretia Ũkũnyita guoko. Niĩ ndiretia anga Lion. Lion niĩ ndikwenda. Ndĩramĩtigĩrĩra ndaigua ĩna lion. Niĩ lion ndiramĩenda. Haya tũhe handle yaku ya TikTok. TikTok nĩ Pastor Joyce Bridge. Na kũrĩa page-inĩ ya Facebook nĩ Apostle Dr. Joyce KE. Na namba yakwa ya thimũ nĩ 0711 0711 615 615 700. 700. Yes. 0711 615 700. Yes. Thank you so much, Apostle. Thank you. Watũtwara wega nĩ ngũhũrĩra arata aya akwa rwĩmbo rũrainwo nĩ Apostle Job Ayubu. Mũndũ Yes. mũrathime. Nĩ mũrathime. Tiganai nake. Ona mũngĩnyitana moko mũtitũ. Ona mangĩnyitana moko. Tiga rĩu mũtitũ. Ona rungu rwa iria. Ona rungu rwa iria. Nĩ mũrathime. Na kĩrĩa Ngai arathimĩte. Gũtirĩ mũndũ ũngĩruma. Bas. Yes. Bas. Na Ngai ndarĩtĩkĩria ũrogi wao ũrute wĩra. Ũngĩrohuna. Ũngĩrohuna. Thank you. Thank you. Ona mũngĩnyitana moko. witũ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime na ndangĩrumĩka tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩgetwo the King Pin. King Pin himself. Hey, Muserabu. Ndĩrona former Nation Media business journalist and veteran editor Washington Akumu. So umemjua? Has succumbed to heart attack as reported by the family. Oh yeah. May his soul rest in peace. Pole pole sana. Washington Akumu. Yeah, I know him. Former Nation Media business news journalist and veteran editor Washington Akumu has succumbed to heart attack. Kaya mwe kihuruko gitathiraga. Na family yao amehe wa. Gitere amemerekia. Akwira na turega gutigwo ni Michael Year. Yeah. Anyway, Gaena hinya. Hana Juma kore Milton Keynes arauga leo magesha ni fire. More fire. More fire. Michael Mushafa wa Roy. Na gĩtũmi kũhũrĩra Michael rĩ. Tondũ namba ĩyo yaku nengeretwo kuma kũrĩa watches sita. Makamenyithia nĩ wĩrĩga kwĩhotanĩra. Ĩrehotanire 170. Ndaiguire wega mũno. Mbeca ciandeithirie mũno. Ũrekirie atĩa nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 170 kuma gwacheza sita? Mbeca wekĩrire cigana? 35. Ũkĩhotanĩra 170. Mũndũ ũragũthikĩrĩria ũngĩmwĩra atĩa? Athake nyamũ ĩyo ĩkuo. Swalil. Nĩ ihinda rĩaku rĩu tũma kiugo Kameme kũrĩ SMS number 24224 wĩkĩre pin yaku wĩhotanĩre nginya milioni 5 hau hau. Kana wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũki nĩ BCLG. I Antonio Wabugwa man. Mwĩhĩtwa kũrĩ we mũthikĩrĩria wa Kameme kayo ka mũingĩ. Ladies and gentlemen, introducing Arahoka. Rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Meet the indomitable team. Gatonye wa Mbogwa men na guka wa Nairobi Muthee Kiengei wa Watoria. Gatonya tuire ku. Hiyo ni kamles ndarĩ mayona ki. Ona miwani yake nĩ mũnene rĩ na kacizio. Tambe katambe nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti. Ngathĩti ĩno ĩna rũgano rwa igatĩ tũkona. Kiwago tuwĩta ngoma hayawani ni caitani. Ũrĩa tũharĩte na ũrĩa ngoma hana kaũtiganu. How much is the bill? Nĩ 3,000. 3,000 operation. Okorwo nĩ ciringi 3. Ũteti, wonjoria, Kameme. Kameme kayo ka mũingĩ tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. We guys, mwĩkũ nĩ studio. Andũ othe mũkũra. Gatonye wa Mbogwa men na Muthee Kiengei. Don't miss out. Thengio nĩ kũhũrĩra reke ngũmĩrĩrie rĩrĩa Ngai ĩhakuhĩ gũkwambatĩria revu ĩngĩ maũndũ mahanaga ta maharagana arata magagũtiganĩria andũ magagũcambia ũgatigwo o ũguo wĩ wika na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Ngai okaga akegocithia agagũtwara revu ĩngĩ. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 star 388 hash. Thank you so much. Na nĩ magũkũ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka thaa 7 tigarĩtie ndagĩka 4 nĩ tũgũkorwo na Pastor Beth Wachege nĩgetha tũhe kiugo kĩa ũmũthĩ na pia sasa kesho ndo sisi wale twende Limuru and courtesy of GDC Sacco. GDC Sacco makĩrũgũria rũhonge rwao rwerũ. Wĩrimũ wĩ mwega nĩ mĩrĩ mũtumia ũrĩa wa thoko ndĩna oda ya mbembe mĩhuko 70 ndĩrenda gũtwara thoko o rĩu NQR yaku ĩ busy. Mary ihinda rĩrĩ wĩra wĩ busy mũno na rori ciothe no delivery cireka. Ah, nĩ sawa basi reke nyone ũrĩa ngwĩka oda ĩno ĩkinye thoko. Atĩrĩrĩ madamu na githĩ to warie na mũndũ ũrĩa wa Isuzu ũgũre NQR njerũ niĩ ndĩraiguire atĩ rĩu no ũgĩe na rori njerũ na deposit ya 5% kũgerera partnership ya Isuzu na Coop Bank. Wĩna ma? Eni na ningĩ nĩ megũkũhe working capital ya nginyagia milioni 1 ya gũkũria ũrĩmi waku. Hĩ, reke ndĩmũhũrĩre thimũ. Thĩinĩ Thĩinĩ wa mũtũrĩre maũndũ nĩ mathiaga na mbere na njĩra njega rĩrĩa tũrarutithania wĩra hamwe, na nĩkĩo Isuzu na Co-op Bank manyitanĩte nĩguo ũteithĩke biacara-inĩ yaku. Wĩna 5% deposit rĩu no ũhote kuoya Isuzu NQR njerũ kana ngari o yothe ya Isuzu ũrĩhe na mĩaka 6 na option ya thikũ 60 repayment holiday. To cooperate tusonge mbele pamoja. Ũhoro makĩria hũra 0800 724 724 kana star 824 hash. Mawatho na mĩkana. Kĩrũgamo. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Na we wĩ member. Ona members makarugamirĩrwo wega na magakena. JKA imesija na tumesija. Jumatatũ nginya Gatano.